tuko chonjo kabisa. Yes. Guza gitaa tusikie kama iko. Ndio hiyo. Nyamune stereo. Leta kitu. Na uridhikane kure wa star 447 hash ugoda. Nilikueleze hata o mama, watu wangu mama, nilikueleze hata o mama, watu wangu mama, mapenzi yako etue haitakawi hata mama, mapenzi yako etue haitakawi hata mama, tabia yako na yangu haisikilizanie, tabia yako na yangu haisikilizanie, unaona sasa we mama, unaona sasa we mama, apokea hiyo maninyari. Unapenda kuvaa, mimi sina namna ufuati, unapenda kula vizuri, mimi sina pesa ufuati, nipe mali watanifunga, niwe mtu dhambi kwa Mungu Baba, kama unipendi sheli wende lote mama, kama unipendi sheli wende lote mama, shauri yako, shauri yako shauri yako, shauri yako shauri yako, wende lote senda wangu, siwezi kuwa mtu mama, dhambi kwa Mungu Baba siwezi kuwa mtu mama, dhambi kwa Mungu Baba shauri yako, shauri yako shauri yako shauri yako shauri yako, wende lote senda wangu, siwezi kuwa mtu mama, dhambi kwa Mungu Baba siwezi kuwa mtu mama, mama wenda lote senda wangu, nipe mali ukitaka watanifunga, niwe mtu dhambi kwa Mungu Baba kama unipendi sheli wende lote mama, kama unipendi sheli wangu wende lote mama, wende lote mama, wende lote mama, wende lote, wende lote mama, wende lote mama.
Oh, Toddy, Senzeni, what shall we do? Tingadi, Oh, Cynthia, what shall we do? Oh, Toddy, Senzeni, what shall we do? Tingadi, Oh, Cynthia, what shall we do? Oh, Toddy, Senzeni, what shall we do? Tingadi, Oh, Cynthia, what shall we do? Jina wateseli kujenga talu kubumba wako, utajibu inabo utachewata. Jina wateseli kulela lufu bumba wako, utajibu inabo utachewata. Hati uchizina naho utachewata, utajibu inabo utachewata. Oh, Toddy, Senzeni, what shall we do? Tingadi, Oh, Cynthia, what shall we do? Oh, Toddy, Senzeni, what shall we do? Tingadi, Oh, Cynthia, what shall we do? Wetu hakuna mteulo matuba chapseleloha Tachiwata, Anitandi mbaimasa tajibu inabo utachewata. Oseli wetu hakuna mteulo matuba chapseleloha Tachiwata, Anitandi mbaimasa tajibu inabo utachewata. Oh, Toddy, Senzeni, what shall we do? Tingadi, Cynthia, what shall we do? Oh, Toddy, Senzeni, what shall we do? Tingadi, Oh, Cynthia, what what shall shall we do? Maito ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itunĩhie njuĩrĩ ũrĩa watũmire butwo wĩra. Githĩ nĩ mũhiki mũthaka ũũ, githĩ nĩ mũhiki kĩrorerwa. Mũhika ũkuona ndamũkorire mbemwe mũranga ya mĩheu, ehũgũra ngĩkora ndorete kĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwaraga thingithĩtie gĩthiĩ kũrĩo. Hĩndĩ yo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndamĩtigĩtie oro mahĩici ĩgĩko service ngĩciria nyue kamwe ka mĩheu. Nĩ wathiaga kũ mwana wakwa ĩ, nĩndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mboci hakwa wĩra-inĩ. Ngĩciria nguthũke oro mahĩici, Excuse me, ngĩĩra mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩ hakuhĩ, ndonirio wendo ũtarĩ mũrugoria mami witũ. Nake agĩũkĩra akĩhĩmĩria kĩnjĩra no nginya menye gwake, kweri njĩre kũregĩaga-inĩ kwĩna riũa. Gĩkaĩ wahanaga ta karuru, kweri mwana wakwa wahanaga ta ũyũ ũthiũrũrĩtwo. Wakinya gwake ngĩtuga wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ, maheni nĩ morua na ngĩhũngania ndiamenyire.
Mwana wanyo wito wa murugi anake thiko ici murahendio na kiero ni uimbo Takinya vaga na ngarie kiora vare kigutha giki gitandurume au ndarutiro ni ahituki gitoro borithio na thibitari itekweigua Wenda gukuria mami wito uhiki toyo wa mikosi tungimwika tia niguo amenyeka giakihituka Engo kwani aria tukumwika tukumwikira mbugi ngingo niguo amenyeka giakihituka Yeningia ngera mama cio mothe tukumutwarira kaeni maikaraga nake ingia ngera mama cio mothe tukumutwarira kaeni maikaraga nake ai Macho juu. Uhiki muthaka koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwirorerwo ni arume ndiratoire njugaga nie ndi wangu Carolina kimako kinene nie ngiona kandio hiki Kisiria wahurire mukuyu haria alifa Ciarivia wero ya wendo wito na wendia Ekio wari na wasiwasi tando gwiri ugeni Undu ni woe mari uturi makirie gukinya Carolina Fio fio ni wandiga Wandiga mirano tithi Oi oi gugikatea Yejimi ngoro nako Urimo wachona wanyu karo hakanitio Ndarasa nene muno yageraga mugithi Ende mwende ndire guikio ruhini ekine Tukora indanete na hotha thita cia tuko Ikariganirwo ni haro ndito ndahurirwo Endereva na makanga ona makonda gita Ukoyo kirabu moja matovaneirie Sugiriro ndakomire hodi ciumia ithatu Carolina fio fio ni wandiga Wandiga mirano tithi Oi oi gugikatea Yejimi ngoro haranako Boca. Iramorito ndanaruta hanyumuka waine Urugithia mami wanyu atari na mucara Enetio horothe no ithuothe turi ahitukiri Aciria mamwire matiendagokaga ya muoyo Ngai baba ni ui ndirĩ na mũratoke Akorwo igũrũ ti gwitũ Ngai thiĩ ngũgĩkatia Araika nĩ makanjoya mandware igũrũ Ndigeciria ũhoro wa hiki gĩthĩ ikenero Carolina fio fio nĩ wandiga Wandiga mirano tithi Oi oi ngũgĩkatĩra Yejimi ngoro haranako Macho juu, macho juu. Macho juu. MT.
Juja. Salimika dadi. Carolina, enjoy ne onyenda Carolina, enjoy ne onyenda Ndakwonira itenjine abathi Wiroreirwo ni andu tawe mbisa Ndakwonira itenjine abathi Wiroreirwo ni andu tawe mbisa Carolina, ega tumenyane ndakwaririe akameike iguana ngikwira twere gicega-inĩ kia andu tuthie nawe bongo na itikerabu ngikwira twere gicega-inĩ kia andu tuthie nawe bongo na itikerabu Ogetia ngoko nani angetia mosuva na twaragio kenjera tuthie mucie ngumo yaku yatigiro kerabu mbica yaku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigiro kerabu mbica yaku kwendeka Carolina. Asante sana Ciagetwo Maina Jimino hede twambiriria no rikane gatheti ya People Daily riu nio yete ikinya ria mwanya ukurehera mohoro hakuhi nawe na riu gatheti ya People Daily ndiracabwo maratathi-ini uramiamukira na njira ya app na niguo igwatire gatheti ya PD urio hau uri kuhetukira People Daily app igira thiini wa App Store kana Google Play o download gatheti ya PD ukamundu gwitwo Dan Wainaina ututhomere mohoro. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi. Imagine hau he mutumia wa hijack ngari-ini na ni madadi dona wira wa mane hijack president na andu aria mamurumagirira ta mundu witagwo Oscar Sudi ni turaiguire ni araria no turika munene muno akienda gucinura andu turakenerera maumirira mega ma kigeranio kia mwaka wa 2024 probeca ici ni ciatumirwo kwi NGCDF riu tutingire na thina Kenya yothe na ekowe no kuhiriria ruto raroka gwake okanyua curu ukaria ranji no gakoma kuori tiga kuona ithu angeta tutari andu na mamenye thirikari ona ngithie muno ndingikiria miaka 10 Oma weigiririku no shaba Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Mohoro ma thaa ithano rucine wi mwega njitagwo Dan Wainaina atongoria kiuteti ni manyitite itemi nene hari kuhotoma kwa mitugo kumana na mĩario yao ya irumi jino oro hamwe na kwaganira kiene ing'ang'a-ini cia muingi. Gicunjĩ kia Kenya metĩkĩtie mbeũ njĩthĩ haria marerĩkana nĩ maragira atongoria gĩtĩo kumana na kunyagia ndũmĩrĩri cia kũmanyũrũria mathomete na ciĩko cia atongoria atuhuki. Nĩ mũrũgamo ũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩrutĩte mũkana wa gũthitanga arĩa mararuma na kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Richard Mugo niwe mwandiki witũ wa mohoro kuria Kirinyaga. Rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ. Thirikari ĩkiuga arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ arĩa makoretwo makĩagĩra atongoria gĩtĩo. Rĩu Akenya marauga onamo atongoria amwe makoretwo makĩaria mĩario ya rũmena na kwaganĩra gĩtĩo kĩng'ang'a-nĩ, ũndũ ũrĩa nou ũrakobua nĩ mbeũ njĩthĩ. Njĩtagwo Mũciri wa Karori Mũteti kũrĩa Baragwe. Rĩrĩa tũrerwo atĩ ciana citũ itirĩ na discipline na gatondũ rĩrĩ okorwo nĩ atongoria onao matirĩ na
moral values tondu riri ciana irathoma kurigana kuria mari uko mitugo no rona riri riki marathoma kwi thirikari tondu ria mwathie kurumana ri ria mwathie kwararia miario itari miega muhano uyo nake nekona ti uri kurumana agathie akandika maundu matari mega thiini wa mitandao kuno njuria atiriri tafadhali okoni atongoria ni masete examples kugikiri ugu ritana ni rikitwe kwi atongoria kwithema kumana na mutugo uyu kuno ndimuria atiri atongoria reke mabiane gitio nigetha okorwo ni mwathie micemanio ri reke okorwo ni gutuluma mundu ndwagwo ni kumuruma publicly na niguo kunyivia namba ya mitino ira ikoretwo ikivanika barabarani ya kuma makutano kaunti-ini ya Kirinyaga kwerekera Embu thirikari ni yuritwe gwitikira kwaramia barabara iyo kuma makutano guthie Embu barabara tura mitino at least no twende barabara ni mitino ibotha bothe yararamio taru ngari cia mbere icemanagia njero kiugo ni hekeka mutino ni haringo mutumia kunjuria atiriri thirikari itikira kwaramia barabara iyo nigetha mitino ibotha bothe kiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu irahinyiriria hariria mutaratara wa uheani wa dawa cia arwaru a murimo wa kibaba. Muteteri wa ihoto cia muingi Mase Nungari arathingata MCS bunge-ini ya kaunti ya Kiambu mahitukie watho wa kurumbuia arwaru acio haria arauga ati mari ugwati-ini munene wa mitino makiria riria magwa kumana na kuhatiririo ni ndwari iyo. Nungari akiaria anyitanire na atongoria ngurani Kiambu riria gavana wa kaunti iyo Kimani Wamatangi ararekagiriria macini cia kurigita murimu wa higo agathiririe wihotori wa thirikari ya Wamatangi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri indi akamithingata irumbuianie na arwaru a murimo wa kibaba aria augite ati ni mariganeire kwa ihinda iraya. Ni kwenda gucokia ngatho wi gavana ni kurehe macini ici cia dialysis. Andu itu ni makoretwo magithinika muno ni uhoro wa dialysis ni tondu wa kuriha mbia goro, angi makaga hinya. Riu kuona ati thibitari itu ya Kiambu, ya Thika, ya Rusigate ni iri na macini icio na to icio tu ginya scan andu itu ni mariona gwa gwikirwo. Na riu ni ndirehoka gavana na assembly ya Kiambu ikinya riria ringi mekuoya ni ria gutigirira andu aria ndateteire gitora motion wa kibaba maheagwo dawa to magwa ni kwaga dawa. Nie ni njui ati ndi gukugia mubango ucio gutigirirwo ati thiini wa thibitari citu ni kurionekaga dawa ni mariheagwo muthenya umwe. Na nie ni ngwihoya governor na assembly ya Kiambu tongoretio ni speaker na deputy speaker na majority leader na chairman wa committee ya health da mwihoya mukinyukie ikinya riu. Athiete na mbere gutariria ati ndwari ya kibaba ni ronekana kuhithukira nginyagia ciana na igathinikania ingi aria maremwo ni gweteithura makiria hindi ya mitino itiganite thutha wa kugwa kibaba. Ringi ni tumatiganagiria ona hindi horo cio wakuagwo tari outcast tari mundu utagirire gukorwa kirumbuio. Na riria ndekire research muno ndakorire ona mundu wothe no agia accident kana undu hutanie na hakiri atuike wa kibaba. Na ni mui andu acio kibaba mathina maria mageragira. Taru nderirwo he mutumia uragwire riko kungigoka mundu wa kumuruta hau to ni agwire neika angi magwaga mahiga-ini angi magwaga bara ona aria tutoi manakua barabara ni agwire tugage no arebi akaguthwo ni ngari. Andu aya rekei tumecirie muno tondu ni mageragira ruo runene muno na to andu agima nginya twana nginya mathukuru-ini. Na tugitigana na icio kumana na wongerereku wa arutwo kuma micii mihatiririku ende magakinyaniria hari kwandikithia maumirira ma iguru kigeranio-ini gia KCSE. Thirikari cia matura irathingata anyiti itemi kuongerera uteithio wao wa kimbeca ruhonge-ini rwa githomo. Akiaria thutha wa kwamukira umwe Nehemia Kaisen uria uregwatire grade A, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Olelenku augite anyiti itemi acio manginyitanira na thirikari cia matura hari kunyitirira arutwo a muthemba ucio miturire ya aingi no ikorwo igicenjia. Kuhamasisha community zetu na shule zetu na washikadau tofauti wanafunzi, walimu, wasasi, serikali wote tukuje kwa pamoja kuhakikisha kwamba tumeimarisha masomo ya watoto wetu. Tunataka kuhamasisha
washikadau tofauti na shirika ambazo zimekuwa zikisupport elimu kama Equity Bank, KCB Bank, Cooperative Bank na hata ndani ya serikali na wengine tujitokeze, kwa sababu kuna watoto wengi ambayo wako na talanta mzuri lakini hawawezi kujikimu kimasomo kwa sababu ya hali ya uchumi kwa boma wanazotoka, na kwa hivyo tunataka kuwaomba waiongeze mgao hiyo ili watu wengi ama watoto wengi waweze kupata msaada ya kusoma. Imeonyesha kwamba wale ambao wanatoka sehemu kame, familia za chini, pia wao wanaweza wakipata nafasi. Hiyo ndio somo tumepata kwa kijana wetu Nehemia Kasaine. Itura ria Chepkosom gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Sotik kũrĩa Bomet nĩrĩkũngũire ũhotani wa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrarĩ thukuru wa imwana wa Kapsabet thutha wake gũkorwo arĩ mũrutwo wa gatatũ guothe bũrũri-inĩ maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCSE. Caleb Kipngeno augĩte atĩ nĩagereire moritũ maingĩ ma ĩndĩ rĩu arĩ na gĩkeno nĩamu nĩonete ũtheri wa gũgakinyanĩria kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka engineer. Na itũra rĩu maugĩte atĩ gũtirĩ kwagĩa na mũrutwo ũngĩ wĩkĩte wega ta mwanake ũcio, na rĩu makiuga atĩ nĩ ũndũ wa magegania kuona onao no marute njũhĩga cia mathomo. I really faced some challenges while in high school, so I struggled a bit in academics, but right now I can say that through their support and also my parents for their financial support and emotional, I managed to go through it. And the study environment in school, it was really nice. Kapsabet as itself is a very clean school, so and also the teachers are very supporting, so it was a really nice environment. So yeah. Kimweno ni wa kwanza katika kijiji yetu. Kuna wale wengine lakini hawajakaribia kabisa. So tunasema ni asante. Yeah. He's been very motivated tangia alipojiunga na kidato cha kwanza. Nakumbuka siku tulikuwa tunampeleka, alikuwa na wasiwasi because alikuwa amepata shule nzuri, pia alikuwa na wasiwasi pia pale anapoenda atapatana na mabingwa wengine waliobobea kutoka shule za msingi. Amekuwa na bidii tangia alipoanza mpaka sasa huu. Mohoro mangĩ nĩ thaa mũgwanja. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College. Rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially. Nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩihũrie form ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme. Wagwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najiba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Boost ya mwago leo ni 4 times stronger. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. Pink na Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wĩ ũratũthikĩrĩria, wĩ ũratwandĩkĩra na wĩ ũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro waku bwa seats ndakuona ũkanjĩra mitamboni sana. Asante no tũgithanĩrie mwena wa Naivasha. Panũrũ Wainaina ndakuona kuma kũrĩa mwena wa Karatina University ukaiga well presented hard tamati.
asante. Mudogo wetu Kairitu Kamwagi, present sana, asante. Samuel Kigaba mwene Garariga, no more than a birthday ya Kigaba, by the way. Happy birthday, Samuel. Atoge idhanirie kuri Garariga. Niguo. Mudogo wetu wa Monica wa Kariobangi, asante sana. Hamwe na mudogo wetu Segejesi kuma kure mwana wa Silver Mist Garage, anasema kwa mitamboni sana. Mwaniki wa Dania kuma Nyadhona, asante. Lilian wa Saki kuma Saki Electricals, Dandora Phase 4 Destiny Colt, asante sana. Jadhiwiri ya kuma Fwani, kajira tu hamwe sana. Nyeri Town, St. Mary's Market, Noka Meme, Githiria Stacy, na mudogo wetu wa Gariwa Masharia, Osio Negu Kamuro wa Nyeri. Mudogo wetu Chef Martin Njero, maina kuma kure mwana wa Nyeri, onake mitaboine, na mudogo wetu Joeli. Musebe. Mudhuri. Uregirwo gukuri Joeli we. Na wagithio ni mundu gutwo Jeff wa takataka mwena wa Thika. Ndagithika Jeff wa takataka. Na Mary Hector na Kevin muno na Jora Mwagi Koba. Yes. Chairman Gura wa Thika ugatwi hamwe muno. Grace wa Naivasha na Keneda muona. John Kinyozi wa Masto ona akajira Gavia Paul na Stacy muno. Githika sana. Na mundu ogwetwo Mark Adams Nyaga. Ona kemitaboini muno nakajira guitheka hutho wa chapo nawe ni ndakuona we mwena wa Kingero na mundu ogwetwo Kim wa Kim Brakims arauga tuned sana na mundu kama kore ex guard na Jega wa Kigosho mitaboini haya mundu ogwetwo Dennis wa Kamoyo anasema salimia girls. Tumesalimike. Odogo eto Samhong wake na bana Ivasha, asante. Lydia Mwangi Dhika ko tuned sana. Mudogo eto Eunice Kamau ona neda kuona akajira mitaboine sana. Mudogo eto Sege wa Cookies, Sege wa Medwiti. Kajira geithia tuiretu tu. Twageithika muno Sege. Na gariari kanekire ko gitu. How did it? Mudogo wetu Kadure na yanyai. Yali hamukire kanira. Mudogo wetu Engineer David Kife wa Mureu Guest Memorials ka Mureu Guest House Nakuru Afra Stadium anasema ko tuned sana. PK Kinaba kuria wa Career Snacks Nakuru Gikomba Shopping Complex, asante sana. Dango wanya brafla paneda kuona wa Jerry Enterprise Karatina University tuned, asante. Mudogo wetu Mureithi wa Keno mitaboine muno. Hamwe na PK wa Mso. Niguo. Korea live mudogo tu Stacey na live on Facebook ni mwagaithio ni Gicuhi wa Tata Mary aruga Jaffi ni kia mweri metundu muno mwagaithio ni Mary Hector ni Mureithi wa Keno aruga Keno wako tuned sana wanapika chapo. Olivia Kefas amwasalimia sana Mary Wamboi amesema ko Dubai na amewasalimia sana. Tumesalimika sana. Ken Koigi kijana wa church aruga Tabora MTN Sacco KCZ ni ora. Yani riria kameme. KCZ. Aya Gitau wa Witeithio nake ni amuteithia. Turi andu ateithiku. Na by the way Gitau asiraga dreadi. Agoteithika. Na firaga dreadi koguo ndona we no atwikire wa kiria. By the way yes nigumwetha ko weteithie. Eni. Jackings Mwagi wako wa Ben pia mwasalimia sana. Tumesalimika. Na aria ngio the mana twandikira kure gwa 20014 asante sana. Turikirie kidogo turehe biro cigana ona tucokererie riu na rwimbo no ririkane kure gwa star 447# andu no marathi na mbere na kunengererio besha ona ithaa riri wangari andu angi igana rimwe ndero ni manjie kunengererio ngeithi ciringi 10,000 andu a mbere kwiyandikithia hari star 447#. Gatheti ya People Daily riu ni irikitie ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you.
Urumwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Technical College. Nĩtũra congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4. Tũkamera hongera. Mũciari, tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi. Nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707-490-390. Gatatũ tarĩki 15 mweri ũtũrĩ, bengi ya Equity manyitanĩire na Milele FM magakorwo magĩkũrehera road show mwaki. Road show ikambĩrĩria Dagoretti Corner, maingira Naivasha Road, Gitanga Road, Kawangware, Donyo Market, marekereria Kangemi. Nĩ ũgakona mweke wa gũcemania na atangathi ngũthi arĩa wendete ya Milele FM, Are Ruchivia, Will Broda, Mitch Makwakwa, Ocoke Ocanjamũrwo nĩ Bahati na Young Flamers Dancers. Nĩ ũkeyumĩria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na bengi ya Equity kũgerera One Equity Till Number. Ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance ya gũkũgitĩra we, family yaku ona biacara yaku. Nĩ ũgoka tũkenere hamwe. Equity, karibu member. Kameme Classifieds. Hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩna kothi nyingĩ mũno ũngĩthoma na igũteithie kũgĩa na ũtũũro mwega? Sensei College mena kothi ta gũtwarithia tower cranes iria ihũthagĩrwo gwaka ngoroba nene, gypsum installation ya kũgemia nyũmba, greenhouse installation na ingĩ nyingĩ iria ingĩgũteithia gũthondeka makiri ma mbeca o mũthenya. Sensei College nĩ ĩrutagĩra gũtigĩrĩra arutwo mena practical skills iria ciendekanaga mawĩra-inĩ, kuona atĩ mũrutwo nĩ arona wĩra na no ambĩrĩrie biacara yake kĩũmbe. Mena campuses mwena wa Nairobi na Naikuru na intake yao nĩ o mweri, na kĩrĩa ũrabatara kwambĩrĩria kothi yaku no ID yaku. Ũhoro makĩria hũra 0707-964-600. Sensei College, my skills, my future. Happy holiday with Kameme kayo ka mwingi. Kameme kayo ka mwingi. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo ka mwingi. Kameme. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Bengi ya KCB makĩria magũkorwo gĩkenera 0 monthly fees ĩrĩa gũteithagia nĩ maheanaga personal loans cia nginyagia mirioni 10. Ningĩ wakona mweke wa gũkenera KCB bank account mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Makĩria makũheaga salary advance loan iria ũhũragĩrwo maita na 1.5 times ya mũcara waku. Githĩ hau ti hega? Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu. For people, for better. KCB, Irugurwa Central Bank of Kenya. Dhahabu Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakuhe ofa nene thĩinĩ wa project yao.
Dhahabu Green City Malindi Phase 7 mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake na ndeto njega ĩrĩ haha o warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Sherehekea na Dhahabu. Haha wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers Ruiru ona kana Elika Plaza. Njetagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wĩ Gatũ Petans Technical Training Institute Ruiru Campus. Ngĩarĩria we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 na wĩna result atĩ nĩtũreka free career guidance and counseling gũgũteithia gũcagũra kothi, tondũ gũkũ Petans twĩna kothi cia moko iria igũtũma wĩrũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ. Nacio nĩ hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Toshere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 070749. Hey, inventory cost check, spreadsheet iko, bili ya stima aish, wani ni exam, lakini access ya up to 100% in asset financing, 24/7 cash deposit machines na hadi 250 million shillings in loans with my KCB business account. Bana hapo hesabu imekubali. At KCB tuko 100% committed kufanya biashara yako isonge, na hapo ndio hesabu imekubali. KCB ni yetu. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Asante sana mitabaini ya Kameme Kayoka Mwingi. Nigeto Mr. Pika na Paul the producer. Na nigeto Wangari wa Macharia. Na nijetago Stacy. Warembo. Oza. Magithira mundu gwitwo teketeke kuma. Magithira mundu gwitwo teketeke kuma ngige. Ithika wona teketeke. Mundu gwitwo Ndaro wa Home Sacco aiga emitaboine muno. Mundu gwitwo Joseph Nyaga kuma kure mwana wa Donax Surveys Kirugoya ako mitamboni sana. Atutoki hapa kwa mitambo ni mundu gwitwo Wambui wa he kuma Ruiru ako mitamboni sana. Mundu gwitwo Jack wa Karemeno Kieni anasema ako tuned sana. Wakiru wa Murera nidakuona Muraja Komo wa Momix Cosmetics kuma kore Daniel Ganeko tuko pamoja sana. Karish kama mundu gwitwo Baba Wangari yagore mwana wa Kanyajara akaja demugeithirie Stacy na mwari ucio wakwa Wangari. Ala. Mesamilika. Dr. Hook akajira to hamwe muno kuma Kikuyu abo na mundu gwitwo Kifaru ekore mwana wa Naikuru athiete kore mwana wa Rwanda Kigali. Okay. Kwa mitamboni sana. Na uririkane kure 1*447 hash wa garede no marathi na mbere na kunegererio cash. Niguo. Na guri no kaundu kahuthu. Wena ugathi haria ukahinya haria *447 hash box ni ithathatũ ugacagura kamwe. Umuthi uraigua tuthakire ku? Box number 2. Box number 2. *447. Mundu gwitwo Wanjike. Ngerie munyaka na box number 2. Box number 1. 1 na 2. Gĩtekia kengerie tu ithaa rĩrĩ. Aurikane bonus no irathi na mbere na kuneano. No kaundu kahuthu ithe hau gakwira ikire pin yaku kaigerera ugeterera *447 hash. Kone kuo besha ire. Niguo. Changamka na mwagithi no mundu gwitwo Mwalimu Kimiti wa Mureu. Nitwagithika mwalimu. Ako mitamboni sana. Na niguonete mundu gwitwo OCPD Jega. Kuria mwena wa Kereni. Yeah. No uria. Eni. Nitwagithika muno. Aririkana na uria. Aya, tucoke mwena uria ungi tunyitane na mundu gwitwo Maina Jimmy ndona sware ni yoka. Kundeithĩrĩria wĩra ũcio ngũrutaga. Sware anjĩraga atĩ nĩ gũthaka na ngita. No nĩ harĩ gũthaka ngita na gũthaka na ngita. Rĩu we oka gũthaka ngita. Sware rĩu nĩ gũthaka ngita. Nĩ Stacy ndoĩ ũguo. Ũguo Stacy akũhũraga haha rĩ, kũu nĩ gũthaka na ngita. Rĩu naĩ nĩ ũkenda ũkĩrorere Sware nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgagĩthaka ngita. Nĩ kũrĩ gũthaka ngita na gũthaka na kĩ? Na ngita. Na nĩ kũrĩ kũhũra. We bataithio ti uthake. Kuhura na kuone kuriku.
Haya, macho juu, leta kitu. Kasongo yeye mobali na kai kasongo ngana weyo songa nimbalae kasongo yeye mobali na kai kasongo ngana weyo songa nimbalae kasongo kasongo yoyo mobali na kai kasongo ngana weyo songa nimbalae kasongo yeye mobali na kai kasongo ngana weyo songa nimbalae kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae nimbana ngato kasongo ye nimoloselae kakasali wami nalomba nini kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae kasongo mwana weo kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae nimbana ngato kasongo ye nimoloselae kwambie konjanganie lomba nini kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae nimbana ngato kasongo ye nimoloselae kakasali wambie nalomba nini kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae kasongo yeye mobali na ngai kasongo mwana weo songa nimbalae mwana weo tomato yokae yoka wapi swale tomato yoka kasongo okone kwagera noririkane kuria gwa star 447 andu marathi na mbere na kunengererio mbeca uciachwe nyuma ukiamukira rwimbo mwena uyu cama wa rwimbo nakuo kuria kungi ukageria munyaka waku na ni hari ha star 447 hash tuthanduku ni tutandatu iyo gatucagura kamwe gakorwo wi mbeca-ini Kamita
toni nduhoya na gorige naguo mutino giuka toni wanjagia guthatango no kamanda wa kioie maimeno ni haku na wita wa muthoni ni inye mwandutire mathinde ndari ya mihango oire ndihaga nyumba njoroge ndi wa irio nguka ndiaracenjie na gatiria kiande kuherirwo mũringũrũ ndĩtiaga tũ wa mahogo nĩ thengio ndeto iria twarĩire gatunyũ tikanyuma kĩongo wendo ndukanĩirio ta mũthoko iwa ikamba wakabu ĩrĩa aroririe njũgũ na ũrĩa wa kĩratũ ndĩmonete ciĩrũnde ndĩraiguire ta ngũkua mũhiki ũyũ wanyu mũhũgũraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia oire ndĩhaga nyũmba njoroge nĩ wa irio ũkũnga nĩaracenjie na gatiria kĩande kwerirwo mũringũrũ ndĩtiaga tũ wa mahogo nĩ thengio ndeto iria twarĩire gatunyũ tikanyuma kĩongo nĩtukanĩrio njohi ũngĩmenyoreirwo nĩ rĩkũ no ndiĩhitha bangi ũikĩre maine kana ikia ndarama-inĩ cokaga mũthĩgi ũcio ngĩmenya tiga ngita iria cia borithi ithiaga na tha oire ndĩhaga nyũmba njoroge nĩ wa irio ũkũnga nĩaracenjie na gaciria kĩande kwerirwo mũringũrũ ndĩtiaga tũ wa mahogo nĩ thengio ndeto iria twarĩire gatunyũ Magoine ya waka Ayaya macho juu salele. Asante sana Shegeto Maina Jimmy na guririkania gikorwo ni urenda skiza tune tuma demo n kuri 23175 na gutumane free dore kede urarego na watumani gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ena ndeto makiria tuma demo n kuri 23175 na gutumane free dore kede urarego we nawe urafatara besha we nawe urenda kindu gigwitwo cash ni kure wa star 447 hash na gumenyithia ndu no marathi na mbere na gwikiriro kindu gigwitwo bonus gwirira hawe na shiringi 300 cigwetereire hena shiringi 250 hena shiringi 200 kana shiringi 150 kana shiringi 100 o gucigoka iharurukanĩtie guo changamka thengi muno mundu gwitwo Sami wa Karura ka Munyaka kajira tu hamwe sana kore mwana wa Karura ka Murimo ona nyo muratwirorera kore mwana wa Facebook gona mundu gwitwo Monica wa Irish asante kuma kore mwana wa Gilgil Joroge Peter ni dakuana mundu gwitwo Zakayo Mchogo asante sana mundu gwitwo Devi Maina unasema macho juu asante Joroge Peter ndakuana Grace Mwagi mundu gwitwo John Murimi na ndakuana hamwe na mundu gwitwo Mariga Classic asante sana Wechedi Walker ni dakuana hamwe na mundu gwitwo Mwash John asante sana Kero unasema kwagira asante asionere manatwirorera kure mwena wa Facebook wa Monica wa Kariobagi onogwo igana odaigua star 447 hash kuda kwira ni kubesha ire changamka box na ithathatũ we no kugunduka hau gacagũra kamwe gakorwo wi besha-inĩ wakamba hau
ndaiga ndingĩkira rĩngĩ ndaiga nĩngwaria kĩrĩa gĩgũciaro gĩciaro watigire gwaku ũgĩthiĩ gũthũkia kwene watigire gwaku ũgĩthiĩ gũthũkia kwene Wakamau coka gwaku Wakamau ũrĩmenya nĩ kwene Wakamau Mariũturi nĩ magoka Wakamau Mariũturi nĩ magoka Wakamau na iPhone cio ciatũmirwo butu mũndũ arĩ wĩra mwega kambuni-inĩ atua ũgĩtiga wĩra nĩ gũtharahua nene yaku ũgĩtiga wĩra nĩ gũtharahua nene yaku Wakamau coka gwaku Wakamau ũrĩmenya nĩ kwende Wakamau Mariũturi nĩ magoka Wakamau Mariũturi nĩ magoka Wakamau Wajuta ũcio mũtumia ũragaria gũikia kobi angĩrakara Wakamau no gũkinyonja coka kwĩ mũkaguo ũrute mũcene kwene coka kwĩ mũkaguo no ũrute mũcene kwene Wakamau coka gwaku Wakamau ũrĩmenya nĩ kwene Wakamau Mariũturi nĩ magoka Wakamau Mariũturi nĩ magoka Wakamau Maina Chindi salimika sana na usalimie Jeff Chege akiwa pale Kahuhia kwa M-Pesa wapi Enoch Wawelo akiwa Maragwa Oraigua Mosaso na Wasiko wale ojei Salimia Zaki Junior mwendo goita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyondeirwo wĩra na ndĩũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ndathũkũme ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika ndabie mwendo reke ngũtare ũthũ nĩ ũĩ menyerera ndũkana tuoretwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi mũngĩaga cumbĩ no mũrĩa itarĩ cumbĩ mũtire mwaigũkuĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika Abidjan mama Sierra Leone Kajara Abukia Iseno yaku na yakwa na ciana ndĩmĩkagĩra mũhuko wĩra-inĩ nĩguo ndamĩmici mwendwa ngamĩroraga naguo hwaĩ-inĩ ndĩmĩigaga mũtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ-ayo ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika
mwendo wa njĩra ndũkandigaĩ tondũ ndũire ngwetereire ũigagĩra kisi ciakwa ciothe Jimmy njĩra ndũkandiga mwendo wa tiga gwitũ gwĩkĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra tũnini twagũkuonia atĩ niĩ Jimmy nĩ ngwendete. Alright. Jimmy niĩ kĩrĩa kĩmakagia hĩndĩ wa mĩaka 14 nawe Jimmy ũrĩ wa 22 ona tokaenia ũndige mwendo watiga kũmakio nĩ mĩaka mwendo itũ ĩyo nĩ andũ othe nginya ciari aku nĩ makũĩ na moigire ndikana gũtiga. Grace Mwangi na Ruth Shi, asante. Zakaya Mchongo na kuona sana. Na kure wa star 447 hash adono manane girario besha. Jimmy okakue itaguo kondi kagwethe endo waku ne onjigaine itaguo kondi kagwethe endo watiga kũmakio nĩ mĩaka endo itũ ĩyo nĩ andũ othe nginya ciari akwa nĩ makũĩ na moigire ndikana gũtiga. Olai Jimmy njĩra ndũkandiga Olai Jimmy njĩra ndũkandiga maica-inĩ Jimmy njĩra ndũkandiga maica-inĩ Jimmy njĩra ndũkandiga ndĩ waku Jimmy njĩra ndũkandiga Jimmy njĩra ndũkandiga. Asante sana Jack Kings, Mwangi wako wa Benny anera munatirorera kure mwana wa Facebook live mudogo tu binti Zayuni, asante sana ndani kutoka Nax, asante Duncan kifoshana dakuana Bairito di Brownie wa Shira kama kure mwana wa Getegera, asante sana mudogo tu Roja wanya maona wende dakuana Queen Kamau kama kure mwana wa Washington Seattle ndani sana, asante Joan wa Maida anasema ogwade kanoda igwa negomoria kushwa tuvune ndakiwana. Slay Queen wa Elbagon anasema unakuanga silent follower, karibu sana. Maina Foodi wa Jeans unaone ndakiwana amona modogo wetu Grace Mwangi Ramona asante kaiga Mwangi wa drum set moto sana modogo wetu Bob Bramalakata kutoka Michuki TTI, asante sana. Sam Wilson onaenda kuona amona modogo to Miriam Jogona ayo thenere mona turore kuria live mwana wa Facebook. MC Rokwaro onaenda kuona, asante. Francis God Ngodi Kafue Makadara Jogoro da, asante sana. Amona modogo to Samiwa Karudaka Munyaka watu wako mtamboni sana. Anaokuririkania kore kwa star 447 hash box na idha to yo gashagora kamwe gakoro wi besha ine. Ireke tukuria musaimo watoto makanyanya-inĩ tukugerera kairetu watuconorire niki kwera tiko muconora iria nie ndingĩhota indo icio ciothe iretio nĩ ithe wa kairetu kau waria mawa hahũrirwo ituna gũtiarĩ mbura mũthuri ũcio igane noru aya kiugĩte gĩthĩnjwo Kendo kia mbere twerirwo tware mwate na harika na Kenya gĩake kĩambakio coke orumererio njoi ũria nie njoi anjurio na igwa ithe tũtitũragia niĩ no ndĩmũtwarire maendere wanyo igĩrĩ gĩgũthekere nĩ ũkoruana na kenyina mũmũciari ngoi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo ndĩno nginya rĩhe
kuria wera ni kuruta yamekwa yari acoe muiretu areithirie mbia nayo ni no nginyorie ona kama iretu ariu matire na meracerie ithe agothacu maigiria gatwira matagithuri wewe kugoro ria tene yaria muheaga ta ngima nyingi ndwambite kumenya yo amuhirigo riku ukumugura tu Oginya mugure icio nĩ irumi super cigana icio nĩ irumi Nĩo aiguire ithe nĩ mũmbũi nĩo nĩwakerio morio hĩmbati hakagwa macũrũ ũcaimbo atigo nĩko Nyĩmbũria ii nĩ mwĩthaga nethaga tũtigũraga ona rĩ wambarĩire gi ona kana ica gĩtumbĩ athũngũ no matũraga na matirĩ mĩrĩga kiugo nĩ wendo ũkũmũgũra mũgũre Aigua super nĩ cigana nĩ igĩrĩ no arĩ wona maranyũkĩra maithe maninire Nĩo ahungura nda ya mwanai na mbũri ende kũgũrũ we ti mũirĩtu endaga twarutaga wa gĩtatĩ nĩngwĩra ti kũmũconora ngwĩka nĩguo tuonane na ithe wa kairĩtu kau nyonage ndikaneragwo ũkinyĩre wĩ mwana ũcio ona ngarĩ nĩ kũnyakova ũro watigo nĩwe ũkarĩra no tũrĩrie negathiĩ atecokere hau ha super atecokere hau ha super cokera hau ha super super igĩrĩ kanyanyaine sana karoja waiguire ithe nĩ mũmbũi nĩ wa mbarĩ ya marigũhũri kane wakĩiyũ mwĩrĩ matihakagwo macũrũ kũria hihi nĩ mwĩthaga ethaga tũtigũraga ona wa mbarĩ ya iregi ona kana ica gĩtumbĩ nĩ athũngũ no matũraga na matirĩ mĩrĩga kiugo nĩ wendo ũkũmũgũra mũgũre ona kabairĩtu rĩu matirĩ na mĩracĩrie ithe agũthacu maigĩrĩ agatwĩra matagĩthũri kabairĩtu rĩu matirĩ na mĩracĩrie ithe agũthacu maigĩrĩ agatwĩra matagĩthũri inokai makĩnyuire nginya ithe ĩrĩa manyuaga ithe angĩnyua ndangĩũkĩra ndakora airĩtu rĩu rĩ ĩrĩa manyuaga ithe angĩnyua ona icio igĩrĩ nĩ manyuire ciothe asante sana Dr. Hook kuma kũrĩa Gĩkũyũ na ũririkane kũrĩa gwa star 447 hash kũu nĩkuo mbeca irĩ mũndũ ũgwĩtwo kuoneka Evelyn asante sana Wachira Mũkundi nawe nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Queen Kamau rũu nĩ rwa gũkenia mũndũ ũgwĩtwo Chris KE wetagwo Maina Jimmy Nelson Njuguna oria Stacy ndaratambũra mama we asante sana na ngatho cia mwanya nyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Facebook ona kũrĩa gwa Kameme FM official fan page kũrĩa gwa 20014 tũrĩ okuo asante sana ũraigua Kamita William pokea hiyo Woi salimu Angeli kabese mwana wa Penina mũrĩ itũra rĩa Mũrarania aiga nĩ ngũmũtũma kĩama mũngĩrĩhe mwendwa wako aiga nĩ tũgũgĩthiĩ tũkũgĩrĩre mwendwa waku ũgũrane ũgĩtuĩke mũthuri aiga nĩ tũgũgĩthiĩ tũkũgĩrĩre mwendwa waku ũgũrane ũgĩtuĩke mũthuri Jibi mwakinya Mũrarania mũtonye hau ambethiceri mwayo mũndũ gacubai nĩguo mũgĩthere maitho mũtonye ũthoni mũkenete oiga tũnyue gacuba nĩgetha tũgĩthere maitho tũtonye ũthoni tũkenete oiga tũnyue gacuba nĩgetha tũgĩthere maitho tũtonye ũthoni tũkenete macho juu
oi kuhikia kanini ka miaka 10 na gitumi uyo wake bawe atandunyete baba muka macuga ndandi mukoigua guo keiro kaikia narua gitumi weterera kaigane kahurio ni macuga ndandi keiro kaikia narua gitumi weterera kaigane kahurio ni macuga ndandi gathie guthie oi nguhikia kanini ka miaka 10 na gitumi uyo wake bawe atairia rerute kirimo macuga ndandi mukoigua guo keiro kaikia narua gitumi weterera kaigane kahurio ni macuga ndandi keiro kaikia narua gitumi weterera kaigane kahurio ni macuga ndandi acio matie kuohera Nenda wa baba aririkane kure gwa star 447 hash star 447 hash kone kuobesha ire changamka star 447 hash ushagure ka box kamwe ukoro webesha ine kore mwena wa Facebook gona mundu gwitwo Nelson Jogona asante sana mundu gwitwo Duncan Kivosha uraiga Jonte wa keyboard nice job salimika asante sana Cecily James kana Jerry wa Jogona aiga imitabo ine muno mundu gwitwo Peter Solo kihabati asante sana unasema this is amazing mundu gwitwo Joroge Peter Ndaku na kuma kure mwana wa Naikuru Flozi Fabish kuma kure mwana wa Facebook Ndaku na Grace Mwangi Paul Monene na Ndaku na makure mwana wa Kiaburo asante sana Godfrey Mwika bona we mitabo ine muno maina kala bona ene dakuna na modo wetu muraidi wa keno Gatodo North notice board asante sana nasema kwa mitamboni sana Charles Kafu nasema moto sana Riothe muratwandikira ngatho cia mwanya gakwa igo tiko tiunda we na mundu gwetwo Mieri Gatu asante Ruth Jegana na kuna kuma kure mwana wake Bishoyu kaiga tu hamwe muno Gekuju Kamau asante Dick Maish asante sana kuma kure mwana wa Lolresho wangoya wake maniona ndakuna na mundu gwetwo Joel Kifuri asante sana Kasana Yene kyango igwa gicambia wira uria ndutaga kamenya ingiaga kuruta wira ciana ni ikuhuta ingi ciahota itike kunjambia nendera meto mundu akanua ikuyo igire ndari gwake kwega itari thabu igunagwo ni ikoro ria njira-ini ingiaga kugia ni tondu wira wakwa ni muru unjete cura kana unjete ritwa ringi riuru ritwa ni mbungio na gutiri ritangikuria mwana wira ni wira wicembe na wa karamu ni wira naguo ni wira ikuyo igire gutiri muri otainia ruthia Watawera esirie kereo iraima wera-ini ucio ero ngiagira na wagembia ndungĩkĩwenda ĩrĩa kũnyona ĩna thururu njigereire ciande ngenagĩra Ngai tondũ wa kũhe hinya tocio athikĩrĩria mĩario ya kĩrĩndĩ ũrĩ wĩra-inĩ ũgũikio riko na etha gwa gũkũruta ũmwage kũria nĩ aigana makuithĩtio mĩrigo mĩritũ magĩetha tonga aguo tonga nĩ matigari manda wĩra nĩ wĩra wĩcembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra ĩkũraigire gũtirĩ mũrĩ otairia rũthĩa na nĩguo kwera
urute wĩra kũu wandĩkĩtwo oke tũinage ino ngũtere mũnyaka waku gũtirĩ mwega na gũtirĩ mũru wĩra nĩ wĩra iga nĩ andũ athĩ ũtarĩ hĩndĩ magakĩiganĩra wathikĩrĩria iria ya kĩrĩndĩ ũrĩ wĩra-inĩ ũgũikio riko etha wa gũkũruta ũmwage ũria nĩ aigana akuithĩtio mĩrigo mĩritũ agĩthotonga naguo tonga nĩ matigari manda wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra irĩkũ yaigire gũtirĩ mũrĩa kaia gũthĩa. Asante sana Siageto Mainaji, mina ni Geto Fauru producer na ni Geto Wangari wa Macharia mothere tegoko kuri mathande macho juu na ngatho cia mwanya kuri nyu muratondekera kure gwa Facebook ata mundu gwetwo kuoneka Evelyn oyo ore weragwa gwa Kameme Dikauma Martin Njero kuma kure mwana wa Nyeri Hekima Schools. Asante sana, wasema tuko ndani. Mundu gwetwo Wachira wa Mukudi anasema inua Joroge Peter ndakuona oyo aretwo Bob Bramalakata Bramalakata dana sezi aletwa na mwaka mweru kure mwena wa Michuki TTI nasema wako locked. Asante. Grace Mwangi nedakuona Roja Wanya munasema ko tuned wangaye wake mani nedakuona hamwe na mudo gwetwo Kevo Bokez ona kada ya kure gwito admin wa Gatundu North notice board ariga na iroginya igira na page igira na page ya Gatundu North. Asante na tugithanĩria Gatundu North yothe niguo mudo gwetwo Maria Sauti Poa na kwa Charlene kuma Korea Muranga Muranga kuna Charlene urauga Muranga kuna Charlene tondu gutifatie daiga aiga Muranga kibara Muranga ubati ukona Charlene kutoka Mulanga si Mulanga kutoka Mulanga Mudogo tu Bao Samuel nedakuona Mary Gatu ategeithia kihiki keu oh my god waje kuigira haria oh no kihiki ukoigwa imaka athie ki heka ne rore mahike makiuga ni sufa igiri wakaro uyu thina ni ati wakaro itha wakaro ndanyuaga bas zuri juda nyuaga nzo turi ya kanitha emwe gichuhi wa tata Mary ndakuona mudo gwetwo Ruth Jenga. Asante sana anasema nasika meme iko tops iko tops. Weche Diwoka asante. Paul Waboy hamwe na mudo gwetwo Alice Joshua ayo the meme taboini tobe turogitha tucokererie no rikane kure gwa *447# wagari ando no marathi na mbere na kunegererio besha niguo na ukugurira ni mituki yaku na mahoya maku niguo ugacagura gathanduku kamwe no gakira mwathani akuririkane ni Januari maundu matikaire wega ndakwira bonus no irarekererio ori uraguthuka hau maita maingire toguo mieke ya kwigwatira bonus ya iguru ona ithariri uguo twambiriria ri andu angia mbere igana rimwe riu uguo turaria we ni kuguthuka ngiraguthuka thimu-ini yaku ogerie munyaka tonderero andu angia mbere igana rimwe mananengererio ngeithi ciringi ngiri 10 changamka *447# ushagure ka box kama tuko tukonegereria besha Kamuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya wagashi mwana ne
komoca Kwĩgagara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Nakiimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayoka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayoka mũingĩ getwo Paul the producer. Na niĩ getwo Kari wa Macharia. Na kũrĩa team Rĩrĩmbũka ndĩrona me mitamboni sana. Yeah. Na by the way twĩna mashabiki ma kiumia. Twĩna ageni ũmũthĩ. Mũthĩ twĩna ageni. No tũtanamba introduce ageni rĩ. Ndwambie hetũke na register ĩyo. Register no ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma kũrĩa gwĩ team Rĩrĩmbũka. O kĩmaririkanagia ũngĩenda kũjoin team Rĩrĩmbũka no ũndũ mũhũthũ tu. Yes. Namba ũgatũma ka message ka add me harĩ namba 0769106706. Wĩna manĩyo ĩyo? Nĩyo. 0769 Aya bothome register tũgũmietha. Kĩhĩtũke na register. Yanjĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Kino, Eric Bakita wa Naivasha, Paul Mato, Teacher Dan wa Naivasha, Wanjikũ Njoroge, Mike Kihara, Kihohia Pop, Jerry Njuguna, Valentine Kirinyaga, Sami wa Karura ka Munyaka, mũndũ ũgwĩtwo Dennis Roja wa Nyama, Chege Gathogo, Jane wa Gare, Joyce Kim, Director Julius Joyas, John Temaish, Shadi photographer, Dr. Alice Akasupu, mamake Zayden, Wagoi Ernest Mwagi Goroka, Goge wa mechanic. Nĩwe etagwo? Etagwo Mwagi Goroka. Nĩwe yo. Na mũndũ ũgwĩtwo Goge mechanic, Olivia Kefas Bazanga Mtakatifu, Wakiro wa Murera Kibo, Grace Nyambu, Sam Mwangi, Msoma make Malaika, MC Kachari, Mary Hector, Jora Mwage Koba, Kahudhu wa Chapo, Wilson Kirago HSC, Joseph Gathukuma Gatutu, Magi Matharuga, mũndũ ũgwĩtwo Betty Mwangi wa Baha, Paul K na Jeff, Simon Thiongo, Suwanax, Faith Mama Keneli, Shege Morris, Eric wa Kirinyaga, AKA wa Kitenge, Kiari wa Naivasha, Collins, Suzy Bravo, Shiro Karogo, Anita Ann, Pinky Keshi, MC Pastor Munetu, Peter Size, Baba Twins, Shiro Ogwo. Shiro okay. Maina Celeb, Maina Mwagi wa Lakeview, Gĩtaũ Wĩteithia, Jane wa Ngari, Kĩrĩma wa Thũgũnũi, Simon Thuo, Purity Muthoni, Emily Felix Mago, Mũrĩithi wa Keno, Mwaniki wa Dania, Bena wa Utawala, Gal Toto, Hagai Kĩnũngi, Deno Kim wa Juja, Princess Nje wa Nyoike Mechanic, Hiram Kanambo, Niko wa Gas, mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mwagi, Esther Gakinya wa Gilgil, Derito People's Chairman Marian na Gĩtungati. Na hena Engineer Tash ni officials, John Shege John, Vijikau Girl, Shege Jesse na Big Graphics. Kabisa. Na mitambo-inĩ twĩna amwe a mashabik, aya nĩ arĩa makoretwo me active. Makoretwo magĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Mũthĩkia manaki mawakilisha. Karibu sana. Modo no kumako. Akai mwakĩhũrwo. Nĩ mamakire. Neno microphone neno. Hau one warĩrie hau. Aya modo no kumako. Njĩtagwo Jerry Njuguna. Jerry Njuguna, Kuma mwena wa Nyandarua, no njikaraga Kaha West. Ũkorwo Kaha West? Yes. Karibu sana gũkũ nĩkuo gwa Kameme. Asante sana. Aya tuigue nake ũcio ũngĩ. All the way kutoka Naivasha. Modo no. Ni Eric Bakita kuma Naivasha. Kaipauru. Gai. Gai tweko. Agare. We. Agare. Irasti ndekie. Sesi. Naivasha kwero atia? Utiri na uru. Naivasha nĩ kwega. Tutiagĩũka. Wega ũko? Na nĩtwacererwo. Toguo. Karibuni sana. Thank you. Aya twambĩrĩrie na ũyũ wambe ũgeithanie kwanyu mũciĩ makĩmenya nĩ wagĩũka Kameme. Kwĩrĩria microphone.
kugeithia mayanko ethika ciana ciakwa ci hau Kawa West oko abeterere jeri urarega kukuhereria microphone niki we uke aruga microphone yemokore geithani abogeithania kwanyu mucie gwito mucie ni ngugeithia mayanko we Nyandarua na mayantu ina kou Nyandarua othe ni marerorera ni Nyandarua ha maraigua ni Nyandarua ko Getambuci gita okay othe mageithike mitambo-ine ndimatamburite muno ciana ciakwa niyo Dennis na Kimani ndamageithia othe na cute baby ni mandu mageithi nyingi muno mundu ugwitwo Haki na Ukweli ni mandu mageithi muno na arata akwa nio Kirima Thugunoi anjira ndaga kugeithia Wangari ni akuhura ndageithika muno so mwene Kiruguya na MC Munetu 90 Kamso andu mageithi muno Engine Saimo wa 680 na Engine John Mwaniki nio manjira ngeithie Fauru na ngeithie Wangari muno asante twageithika ndakinyia ngeithi ciao cio nginya kumageithi thari ringi we na werehe ngeithia mbiriria na kwanyu gwitu no me tutirike kuigita ko wa uyu ndaigua uamwira geithia andu wao kinya Kirima Thugunoi-ini wao Kirima Thugunoi igane murata we umutumire ngeithi cia Wangari maka muno ni kuigua andu ni ingi muno we tigana nao ageithia kwanyu nie ni kugeithia gwitu no ni ndamaka ndingienda kugeithia ciothe Kenge nyambire na mamu itu Mary Mobi haria Kinari Red Rock hau niho gwitu susu itu etagwo nyina hinya akoragwo Kenton ciana citu ni Monica, Purity, Tabi na Grace gwitu turi atuiritu tutheri niguo na no acio tu acio ngidigo kemaithie githa kiu kingi kwanyu muri tuiritu tutheri mabiu no nie nginyawe no nie na tuiritu tukigeithike muno twageithika Stacy endete wana muno ndukugwa thank you ine guka thank you muno ni twakena muno guku nikuo gwa Kameme thank you toguo tukinyitanira ithaa riri ringi igira tukorwo tukimenyana na inyuĩ makiria na kure gwa star 447 hash ndĩrethana na hotani Wangari na ngĩethanaga na hotani ndĩrenda mundu gwitwo Stacy athome andu maigana ona kuria mwena wa Facebook ndethana na mundu gwitwo Janet Wairi Mukuria oni arikite kuria gwa star 447 hash na akegwataira mbeca na mundu gwitwo Nicholas Maina wa Waweru wote wako kwa chapa Yes ni Kevin Kelvin arauga atiriri mugithi ikorit serious niguo andika sawa ikorit mugithi ikorit ni amugeithia muno mugeithio ni Charles Kafukafu pia anasema ikorit pia koneka Evelyn Bob Broma akanya mugeithia Feinganga Fred de Red Joseph Gathuonake arauga Gatito Nyeri well represented. Uncle Ben amewasalimia sana ya Uhuru Market. Sami amesema ako hapi ni ahetoka. Joseph Gathuoni amugeithia muno nake Gatito Biki Graphics amewasalimia na mugeithia ni baba witu etagwo atia etagwo wa Monica wa Kariobangi South. Yeye pia amewasalimia sana. Flozi Fabish asema macho juu MC Soso wa Baraka amewasalimia sana. Kevo Vokes anasema achezewe Suzy Koki. Rico Maisha asema mugithi iko top. John wa anasema ako tuned sana. Noge no sioge Nasio gege. Ragi dere tuko na waluthuli. Ndageithika muno njuguna. Tune sana. Alex wa Jamii. Anake akijirani twagithia muno ni jeshi ya nduthi ya haria Kawosh ya Choma Zone Korea Jamii Executive Gardens. Na mundu ugwitwo Joan Shikegwa. Onake mitambo-ini muno na mundu ugwitwo PK wa Mso. Asante. Ndakwira ndĩrethana na muhotani kuma kuria gwa star 447 hash.
Mundu gwitwo ni Janet. Janet Wairimo. Naguo. Janet Wairimo wa Kuria. Udaigwa gitwo. Janet. Yeah. Kwero te my sister. Gutena ru. Jitagwo Fauru producer da kuhurira kuma gwa Kameme. Hey. Tondera menyithio we no waguthuka kuria gwa star 447 hash. Maita maigana? Maita matandatu. Maita matandatu utegukua ngoro. Ndirakua ngoro. Ria mugwanjanirio wehotanira? Ni. Wehotanira cigana? 120k. Ciringi ngiri igana ria 20? Ni. We mwena uriku? Ni mwena wa Nyeri tauni. Nyeri kuhana atia? Gutire na uru. Genete muno. Asante sana, congratulations. Thank you. Nyodo wa kwenda Kameme. Ona kuguthuka kuria gwa star 447 hash. Weru January yaku ikire njega? Ni. Ni we ndungitinde kuni tondu itiguo? Acha. Asante sana, congratulations. Geithia sina ngari. Geithika muno. Ni tumwendete muno ndumuthikagiriria Kameme na rwimbo rwi sawa. Thank you. Rwimbo rwi sawa. Asante. Ni. Aya, tugeithanirie Nyeri. Eni. Akiguo cine tukana 120k. No kuingira kuria gwa star 447 hash. Wachagura box imwe ugakorwo wi besha-ini. Chagure ka box kamwe nikio ukorwo wi muhotani. Ni. Oiga utanyire nikio. Nikio ukorwo wi muhotani. Aya. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, It's 1-1. the German FA Cup, La Liga, Bellingham in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. O muthenya wa Sunday ikihanda thaa inya kiroko Uyu niwe Ngai wambirane na iguru ni kuiga mothe kuoya moko iguru na guthathenya watho Tiganiwe Ngai tiganiwe Tumania na Joro Iglesia Kameme FM John Wahianyo na DJJ thini wa Digital ya Kigosho ya Kigosho ni rwimbo tu hapa hakuna mchezo ni rwimbo tu Digital ya Kigosho o Jumapili cia handa-inya mitambo-ini ya Kameme Kayukamwe Deacon College of Hospitality and Beauty. Leo demandaire intake ya January officially. Deacon College ni manyitanire na kaburi cia Keva Florita, Glass Cup International na Magaton Group. Ni marahe rutuo sponsorship ya 50%. Hioka campus inayakuwe nawe wihoria form ya sponsorship. Deacon College turenda gutigirira ciana citu cia thoma onokorwo no hoti wa kuigana. Marevie kuhitukira 0720160640. Deacon College Training Beyond the Obvious. Training Beyond the Obvious. Neza vita na ndagika 17 mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Kuri we murutwo urarikiria form 4 turakwira hongera muciari ni uhindiria watwara mwana waku thukuru ya utefa itakinyaneirie ikiro ni maisha make uraiga hatekaini murehe Petans Kenya tucerere kia
Kiambu Petans Plaza, Roiro kungethera main stage, Gatondo kurigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakwira Footbridge, Kasarani hakwira Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. No hore thimo 0705 050504. Facebook Petans Driving School and Computer College Dash Kenya. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete gicokia ngatho nĩ wega waku nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377# kameme kayo ka mũingĩ o muthenya wa Sunday ciehanda thinacĩra hwaĩ-inĩ o nginya thaa inya ũtukũ. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who's being true? And it wasn't one of them line-crying cheating guys. O nginya thaa inya cia ũtukũ. Nyimbo cia country kimurutio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya the Horseman muthenya wa kiumia thinacĩra hwaĩ-inĩ o nginya thaa inya ũtukũ. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend, the country week. Kwa ihinda rĩa mĩaka 20 mĩhĩtũku nĩ ũcagũrĩte na ũkehoka Direct Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro maku ma insurance ya ngari ta matatũ ya 14 seater, nganya, lori, bathi, pickup, trailer, ngari personal ona boda boda. Na nĩkĩo handũ harĩa Direct Line ĩrathiĩ no gĩcicio-inĩ kĩa mbere kĩa ngari yaku. Oho no wega kũririkana atĩ Direct Line nĩ marĩkĩtie kũrĩhĩra claims cia mũigana wa ciringi birioni 6.1 thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũngĩenda gũtuĩka covered na Direct Line Assurance ũmũthĩ, ririkana atĩ Direct Line is here to stay. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus Shito, Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega All Kalau. Kameme. 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Bengi ya KCB makĩria ma gũkorwo gĩkenera zero ledger fees. Rĩu nĩ marakũhe 100% asset financing. Ũgakorwo wĩna mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Hagũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa mirioni 250. Mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biacara yaku. Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Irugurwa Central Bank of Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Mr. P kana Paul the producer na nĩngetwo Wangari wa Macharia na nĩngetwo Stacy. Yes. Na mitambo-inĩ twĩna na magĩtathũkia twarathwo twĩna brother ya tũirĩtu ũkawe kwanyu mũkoragwo tũirĩtu tũtheri Eric Bakita aca tigai kũmwĩra ũguo na makandangiuma ona ibacoke mũmwĩte kairĩtu aca tũtinamwĩta kairĩtu aiga kwao rĩ tukoragwo twĩ tũirĩtu tũtheri auga atĩrĩrĩ gwitũ gũkoragwo na tũirĩtu tũtheri toguo ũguo
Asa. No uguo, ta riu ngikwira atiriri Wangari kwanyu mwe ngari. Koguo asa uguo ti kuga ni turi ngari. Kiu ti Gikuyu. Aigatiga weri tu tungi ni tuiritu. Okay, sawa. Ni tu amanisha. Wewe atari uranyita. Ninyo na nyomo getuire ate tandu ni akiugira ni noru ni twake tuhiu. Niki uranyita uri ukwenda. Niki tuthie kwi brother uri. Sasa hata shida ni wewe. Wewe gukudaigua mukiaria niki tuthie kwi brother uri. Wega akwa ni gukorwo na wakiri handu hothe ndathi. Oreko Stacy. Wangari. Wangari. Stacy ni arora. Ndogamete nawe biu. Aya, kigeithie tuiritu twanyu. Acha. Ndoda gutugeithia. Ndikumacokera ringi. Na maritwa? Ndurike. Kegi. Gukimageithitie. Sawa brother. Kaika wakiimba. Niguo guteteire guko. Aya, kigeithia jesi ya Naivasha. Reke nyambirire na my bestie maria turutaga nao wira haria Kawamboi Garage, akina Spear, akina Kawamboi, akina Kadevi, acio the mageithike. Na geithie team Naivasha, Engineer Taz, Rona Naivas Kubwa, Kefa Kinyozi, Teacher Dan, Kamau Kanyisoko Huru, the mageithike. Asante sana. Aya, Nyandarua. Na ni uke atio yukaga niwe. Sawa. Haya. Kwa muthe ni uranyonera. Nini ona mwiroreri ai kuna kure Facebook. Haya, ngugeithia Frank kuma USA. Geithia Betty kuma Germany. Inamo nona hau iri. Oguo uko. Mugomane uguo mukirire uguo. Yes. Ngugeithia Frank kuma USA ni ndagitari kuma ku USA. Geithie Betty kuma Germany, Triple M Muraya, Grace Kana Naivasha, Esther Gige, Bazenga Mtakatifu na Babashi. Mageitheke muno mitambo-ine. Asante. Sister yakwa mwena wa Matu, mageitheke muno na brother yakwa Ethe Kamena my uncle mwena wa Makongo. Asante. Na makinya hau. Asante sana. Na ngurikane kure wa star 447 Wangari andu no marathi kunengererio no marathi na mbere na kunengererio besha. Taru mundu gwitwo Nicholas Maina. Na kidero kiondo-ini. Niguo. Nicholas. Twethana nake. Twethana nake tuigwe na cigana. Aya, thoma message igire hau gethana na Nicholas. Mageithio ni Nicholas Unyanyoka fia koragwo kuria Kameme TV arehaga mathako. Arauga tumugeithirie Njung'e wa taxi na kigeithike muno. Wasemania na muhotani. Okay. Nicholas. Hello. Nicholas Maina wa Wero. Ni yo. Kwero ate my brother. Kwega fio brother. Ndia kuhurira kuma gwa Kameme kayo ka muinge. Kwanyu kuhana atia we mwana uriku? Ndi mwana makutano ukogoragwo. Makutano maya mamo masagana. Macio. Aya ku mwatukiria ki? Akono wagiwa. Ndaure. Amenyithio eno aguthuka kure wa star 447 hash. Washagura box number cigana? Boxi ndacagura kana baigire. Number 2 iria Wangari akugite. Hello. Hello. Karia Wangari akugite ni korona takenda munyaka. Ukugeretie maita maigana? Maita matano uguo no taria gatandatu uguo nirio ndagwira. Wa tondu wagwira ki? Ndagwira 140. 140k. Ni. Congratulations my brother. Thank you muno. Na mbeca ici igituike kirathimo kuri we. Thank you. Na utugeithanirie mwena wa makutano. Ni ngugeithania. Asante sana. Geithiria Stacy hau na Wangari. Twageithika muno. Asante sana. Kiigua Wangari. Box number 2. Box number 2. Ewa iri mwakuete box number k? Janet. Yake anatuira. Yuma tu. Yuma tu? You can never go wrong na maundu ma Wangari. Okay. Yeah. Okay. Maundu ma Wangari can never go wrong. Yeah.
no guraria ri no kinyururi ti kinyururi tono wageithie ni mundu gwitwa Alex Wajami araiga Jesse ya nduthi ya car wash na ya Choma Zone ire koragwo haria ja Wajami Executive Gardens Mwea no kameme maniriirie na mageithie muno niguo mundu gwitwa Shiro wa Kubwa Seeds aranjira ku Naivasha guothe maniriirie kameme wira ni wira wa chapo ni wira murithi wa keno riburu rira wa wira ni wira ni rwa mukenia Engineer David Kife wa Mureus ako mitamboni sana na mundu gwitwa Segejesi kuma kure mwena wa Silver Mist Garage akajira ati Roy Business Community well presented wish happy birthday kuri Kigaba mwene Garariga withe ni gwiri ni birthday ya Kigaba happy birthday to him aya noge Jeff Mwangi arajira Jeff akoroko kuria Muranga arajira ambia Maina Jimmy akona another level na hihi no eke collab na Njogua wa Cira by the Maina ni akinyete Maina ni akinyete ni Njogua raugire ugiuka kumuhoya collab ri no nginya nawe korwo wi handu uri yes ugakorwo wi mukomere ntigoka tigoka gukiriria ari uri tigokorwo ati muinjure gukiriria kaima ina wodo gitoshege wakino na Blessed Hunter yes arauga ndimugeithirio wa Jiko na Mr P na Macho Juu na bandi yake na mere makinyire o hau asanta wapa kuma kore mwena wa Banana ajira geithirie tuirite tu twakwa nitwageithika muno mam mwako wapa we ni mwe ndakuonirie tauni aya odo amudo igane yakanirio ni rwimbo rwa Kasongo kuma kuria mwena wa Wangige ni muturi wa matunda ako mitamboni sana mundu gwitwo Njega Kigosho wa Fidhia ya Kagemi asante sana Baba Njao kuma kuria mwena wa Heho Shopping Center well represented areo the marato adikira ona mundu gwitwo Mogristi ni muinjiristi kana ni Mogristi kana muinjiristi Injilisti. Na ruwa dekite? Mogristi. Ni halieni tuiguana. Tuiguana. Aya, ni sawa muinjilisti original kuma kuria Subukia kaja to hamwe muno kuma ajire Nyeri town stage ya gatagati. Aneti rumwe rwa Jasari. Wanjasali. Ndiye karu Maina Jimini ya kurwetha. Modo ogwetwo producer Kev ako mitamboni sana asalimike sana modo ogwetwo Samiwa Karura ka Monyaka ako mitamboni sana Washira wa Bismart Clothing Pipeline ako mitamboni sana na modo ogwetwo Joan Shi Kegwa aigana rwimbo rweru arainire mako iheo ni nyingi iheo ri iheo ni nyingi ndio tukurimira cio ciothe tucoke rwimbo-ini no tucakere boine na makiririkane kure gwa star 447 hash ku box na ithathatu niguo ugacagura kamwe ugakorwo mbeca-ini Macho Juu yes leta kitu mwendwa Veronica Gwenda ucokia ngoro yakundundue unjira kana no njitikire tucoka ndwari mbere ona ya njoka kwanyu twariririe urokete yakwa ngiona thuri matunitwo ni thongo magioka aria thuri atatu magioka matunitwo ni thongo maniokue magioka aria thuri atatu magioka matunitwo ni thongo maniokue wanarenga Koko thigoti yoriro tonoi arata kwai itana dina kimia ngiona tumetwo ni thoko ehithire thoguo ni thoguo imete na migwe kiugo kemere kiria njuriria nikindire kahwate magioka aria thuri atatu magioka matumitwo ni thoguo thoniokue magioka aria thuri atatu magioka matumitwo ni thoguo thoniokue kuoneka
Tia gote mahinda maku kenyandikira ona ngiendaga nie ndingehota mwendo wa waithira iyo etigani uri uri iguru ndingereire kiano twacemania ndeaga kihanya nundi uri ndari waku magioka mari athuri atatu magioka matometwo ni thoguo thoni ukue magioka mari athuri atatu magioka matometwo ni thoguo thoni ukue wapi kuoneka Simon salimia kuoneka Success Magwito ni ya ng'ombe Ohaka-inĩ woka thina Gĩkũyũ Ũrĩa ng'ombe yũragia mũcaguthi Na no kwa cuba ndĩia moimĩte Cuba ndĩia nĩ kuma Gĩkambura Na rũthigĩte kama ngũthigio Twaima thigio tũkinye Ngũirobi Tuge tũrutĩrwo tũrĩ o mũciĩ Susan Su Agoe Ũngĩũka ndĩio kĩenda mũhiki Ndũkana mwĩrĩ o mũtware thenema Airĩtu a ndĩia na ti gũtũrĩka Mendete wĩra gũkĩra ikeno wewe Titherũ ndĩnarĩo ae Susie Koki rĩrĩa twaciragĩra wendo witũ ndũkonete rĩ ũrimũ ndĩnaguo ae Susie Koki Sweet Susie wona njũkĩte rĩa kerĩ ae Susie Koki kelĩ tukamũkamba Susie Koki tũtwane nĩ Vanessa Kero niĩ ndonete thiĩte gũcera Masaku akĩnjĩra getagwo Susie Koki magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro akĩenda kũrũgama nĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Susie Koki aĩ Susie Koki kelĩ tukamũkamba Susie Koki tũtwane nĩ Vanessa Yawana Rwemba Tukiuga ithuĩ no tũceracere aĩ na Susie Koki akĩnyonagia kwao na itũra rĩao itũra rĩ mũthaka mũtheri makĩbingĩringwo nĩ tha na ngĩtua itua thengie Susie mũthaka-inĩ aĩ Susie
Koki kele tukamukamba Susi Koki tutoane niwenesa Kurathi mone asiari ya Susi Kuma kwao katheani Tuose itani tugusia ogatanga Maituatindaga akeigua neto Siragaire tu Susi Koki Tothia mwone nigethaga simunirele Aye Susi Koki kele tukamukamba Aye Susi Koki tutoane niwenesa Asante sana mitambo ine ya Kameme kayo kamwingi Oshiagetwo Maina Jimmy na kuririkania kuria gwa star 447 hash star 447 hash kuririkania kuwa no marathi na mbere na kunegereria kindu gigwitwo cash na uria urabatara gwika no guthie hau ukoretwo box 6 ucagure kamwe ndakumenyithia hau na ciringi 300 cigwetereire Januari uguo guikaire wetikire guthondeka Januari yaku ndugetikire Januari riori kwarire ene gukorwo nduri kindu muhuko ino ki idea ndirakuhe haha uguduke hare star 447 hash ucagure ka box kamwe ukorwo wi besha ine thegio mwana mundu gwitwo Njoroge Peter Biki Graphics asante sana mundu gwitwo Toto Eliza unasema moto sana kuma kure mwana wa Bobo unasema uko tuned sana aya nere muratirura kure mwana wa Facebook Jimmy Wanga nganenda kuona raiga macho juu mundu gwitwo Ndirago wa Kariuki asante sana mundu gwitwo Nelson Jugona ati twikuta rukungu rwa mugo ugathika asante kareo ka muranga na ndakuona nasema uko tuned sana na ukuririkania kore wa star 447 hash box na ithathatũ cagũra kamwe na kamwe kena nginyagia ciringi 300 250 kana 200 au no guchangamka muthenya wa Sunday Kameme kayo kamwige Petans Driving School ne thukuru otaburekanete hari uvundithania wa plant operator course ya kuhuthira machini dito ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gukua mirigo. Wina kothi ya plant operator wina wira Kenya kana diaspora tondu vara na manyumba ne irakwo thi othe. Muciari oya mweke oyo riu twina hongera special offer ya 30% discount na oho ukongererwo vehicle maintenance course, first aid training na road safety skills. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Githunguri, Kangare, Nyere, Karatina, Kikuyu, Gatondo, Keno, Ruaka, Gacie, Kavati na kungi kuingi. Hahoro makeria thimune 0705 050504. Nĩ thaa thita na ndagĩka 40 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwere ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Macho juu Tatira na ya rogoro ngekora kwa sige karango ando itoni enge makamuno Oria ngoro ine kaego kwa sige karango ando irende agacia moiro abira sironde Eriga
Ndiganirwo nĩ ciugo ndarĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkaĩka mĩaka 10 ũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka nĩ gĩtumĩro kĩa arũme Amina ciĩrũnde Ikimaishi Ondo ndiendire mũmaraya ndũreke tũtigane thiũkaikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna Yesu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina ciĩrũnde ingĩenda ũthũkĩria rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩ niĩ kanjũra wa maragwa na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte Mrs. Maina Amina ciĩrũnde macho juu Ndaimaga Nairobi Mathare thiĩte gwitũ gĩcagi ngĩthiĩ Macako thitĩnji ya magĩkũhia mathiri ngaingĩrire bamĩrĩ mbingĩ ceta gĩtĩ gĩa thutha aikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka aiyeya oi bamĩrĩ mbi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra maĩndia aiyeya oi bamĩrĩ mbi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra maĩndia Mũtuga wa gũthiĩ ngiuhaga iki na njĩra ndoriri wake na thaka wake nĩcio cianjũragia ningĩ nĩ ndahĩtũkĩire arĩa Mathare namba 10 na ngameria gato na ndũkamwe na rĩveri ya ĩrĩ aiyeya oi bamĩrĩ mbi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra maĩndia aiyeya oi bamĩrĩ mbi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra maĩndia Juja Basukaire arĩa bombo kĩenda kũmũgũrĩra meru biacara ya marimũ na maembe kĩamba kũrũgama ndabangire karata na tai nguo igĩthira mũtwe mwanake mwe wĩtagwo Karoitha amũigĩrĩire guoko aiyeya oi bamĩrĩ mbi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra maĩndia aiyeya oi bamĩrĩ mbi from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra maĩndia Mwalimu Karoitha ukiwa pale Mushongosha ausalimia Iruku Nelson akiwa Nyamakema wapi kule Pastor Nikimaishi salimia Wamboi Karanja wapi Susan Su akiwa Kangoe no harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku tũire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndageria ũriganĩre takomisi makĩria ndageria ũriganĩre takomisi makĩria
tuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire kwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndoire nyuaga njohi iandaratie nĩgetha ũriganĩre hĩndĩ nĩ ndaremio nĩkĩgĩkĩ waheire gĩkĩ special ndageria ũriganĩre gakomisi makĩria ndageria ũriganĩre gakomisi makĩria ta mwatu nĩamutwo ndanire twarĩkia secondary no hĩndĩ mwarĩa tũngu twakaga kwanyu baby tondũ mwarĩ na indo arĩ nario anyũkwa makaruta mũrera arĩ nario anyũkwa makaruta mũrera ndoire nyuaga njohi niandaratie nĩgetha ũriganĩre hĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩgĩkĩ waheire gĩkĩ special ndageria ũriganĩre gakomisi makĩria ndageria ũriganĩre gakomisi makĩria twana twajĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe tigĩte twana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ciana ciaku ndũĩire ireki tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe tũmicaga ithako twathakaga nawe ono kũnogete switi ũkanogoka twĩna twana twitũ kuma we wathiĩ nĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ nĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe wapi Flosi salimia Carlo vocalist akiwa pale Loiro. Soso Baraka salimika sana. Macho juu salimia Zaki Junior sana na usalimiane pale OJ Mwensaso Kawasiko salimia Doba Success Baraja Wakiabu
muci tondu baba kwira itari mugima ana mwana ndigwe githaka-ini atoi na kuria guthini naku tondu indo baba iria watutigire eciri agadie kiahukaga baba wakwire ukindiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondu thĩ na waingĩire kwĩ mbere mwana wa ndigwe githaka-ini atoi na kuria guthini naku tondu indo baba iria watutigire eciriaga niĩ ngĩhahukaga ndo iria wandigĩire ngĩrĩa no thĩna ndĩaga ngĩhahukaga ta thia baba mũnini ũrĩa watutigĩire oigaga kewona warega ngarĩa baba wakwire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondu thĩna waingĩire kwĩ mbere ũkĩra yoka wapi kule Njoro salimia Kamita sana nando kangoga rĩngĩ nando kanuthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ nyakabiririkana niĩ ngĩkũhikia nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga rĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ Yawajiye maiyo tore adamu ahĩtithirio nĩ awa kĩrĩtu ndarĩa muoyo nĩkunera karĩti ka ngoro yakwa awa irimũ ngĩana mũhakũri wa bunda tũindo tũnini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ cwaku okiugaga no wendo rĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngũkoma nyambe nguoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo kana kauga kwa twaciarĩte nawe Ngai arogateithiaga kũrĩa na kĩrathimo nĩguo ingĩgakua itonete mũndirithia ndikanetwo mũimo nĩ irĩngetwo mũtigaire Salule tondo nĩ ndona nĩ waimana rwa Njora kũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere ũtũũro wa thĩ nĩ ũrĩ kinya mũthia ndoinũke gwa baba tugatuĩrwo na kĩoto na ũraigua Mary ukiwa pale Keno J accountant na leo tulipe vizuri sana
Akiwa pale Rudhuri. Naguo nemogeria ronda waithanagia mundu na gikenge agutonyire ugiciria no twendane ronda turaga njuragia ukiuma naku yakairi uturaga uhuragira thimu ugathaithaga titwanane ngandikaga SMS nyingi cia mapenzi maciongirira ukihutha ngoro Wamaga marua wananyandikira Gerireria kaigua kinjira ciugo icio Iuragia eneke wameneire ronda Eyo noyo yarindĩtia mbere Ajirite Tusemadia na wera mbigara Okenda aliyo ni hawe upete Natuonana Onanie keigua ngoro ya kwenda Euragia mbere neo hagadiki Tomaga marua wananyandikira Gerireria kaigua kinjira ciugo icio Iuragia eneke wameneire ronda Eyo noyo yarindĩtia mbere Ya mbere Okiumeria Kaihokiri atia Nando kiuge Macho juu Salule Cuba Success Oh yes Wanadoma Naturathira mbere na kunyitanira na Mainaji na bandi yake Macho juu Nakore mwena wa Facebook Naturathira mbere na kuona ndo marathira mbere na gutwe Moro Manchester gaitheke Bazinga mtakatifu turathi na mbere na gukuririkania ati kuria gwa star 447 hash andu no marathi na mbere na kunegererio mbeca na we no kubuthuka hau ucagure gathanduku kamwe ukorwo wi mbeca-ini star 447 hash twathomerwo mohoro ni tugucokereria na ndeto makiria kuririkania kuria gwa star 447 hash ko box na ithathatu ucagure kamwe okamundu gwitwo Dan Wainaina ututhomere mohoro we family yako na biashara yako Kayo kamoike Kamene FM Igano Kenya Igatsu Igeri Mwe Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ Imagine hau he mutumia wa hijack ngari-inĩ na nĩ madadi ndona ũira wa mane hijack president na andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra ta mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi nĩ tũraiguire nĩ araria no tũrĩ kamũnene mũno akĩenda gũcinũra andũ tũrakenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2024 mbeca ici nĩ ciatũmirwo kwĩ NGCDF rĩu tũtingĩrĩ na thĩna Kenya yothe na ekowe nĩ wakuhĩrĩirie ruto ũraroka gwake ũkanyua ũcũrũ ũkarĩa ranji na ũgakoma kuo rĩ tiga kuona ithuĩ angĩ ta tũtarĩ andũ na mamenye thirikari ona ĩngĩthiĩ mũno ndĩngĩkĩria mĩaka 10 Oma wĩigĩrĩrĩku no camba Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Andũ anana gũkua na angĩ maigana ũna kũgurara mũtino-inĩ kana mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina.
Riu arugamiriri a maabitha a ugima wa mwiri wa muingi guku bururi-ini ni moretie mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kumakuruhania hari matua ma ugima wa mwiri kuona mabata mao matikuruhanagio ciũngano-inĩ cia arigitani na manathi. Atongoria aya maretio mari kaunti-inĩ ya Naikuru hindi ya uthunduri wa muungano wa maabitha aya. Atongoria aya makiuga ati miungano eno ni iguteithia hari kurũĩrĩra ihoto cia maabitha aya kuona ni makoretwo makigirika kwa ihinda iraya. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njeri wa Kariuki ari na riboti ĩno. The school bus belonging to Ugima wa mwiri wa muingi imeturire njira ya kuhura cabi muungano wao wa kumateithia kuruira ihoto cia memba ao thutha wao kuga miungano ya marigitari ikoretwo ikimatiga njariria maruira ihoto cia memba ao. Akiaria hindi ya uthunduri wa muungano uyu kaunti-ini ya Naikuru, mwandiki mukaro wa muungano wa maabitha a ugima wa mwiri wa muingi guku bururi-ini niwe Brown Ashira niokireire atongoria muungano-ini wa marigitari igo makoretwo makihe mutongoria wa bururi ndumiriri mugaru ciegie ugima mwega wa mwiri guku bururi-ini. We have seen our colleagues who are doctors surrounding you, giving you the wrong information. We love them, they are good colleagues, but we want to say and want to urge them that we should be able to observe professional boundaries because all the regulated functions within public health are regulated. Mwena-ini wake muikariri giti wa kanji ya maabitha a ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini ya Naikuru Halima Gababa agitugiria kubwo gwa kiungano giki kaunti-ini ino kigani guteithia haraihu hari kuruira ihoto cia memba ao. Population in public health of the public health staff in this county is less than any population in other cadre, and the promotion we got is like a peanut compared to the number that has been left behind. Afitha munene ministry-ini ya ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini ya Naikuru niwe Joyce Cheche akiranira ati kaunti ya Naikuru ni kurutithania wira na ciũngano ici niguo kugacirithia ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini ya Naikuru. The president himself has also declared that public health is one of the areas where he wants to emphasize on. So as we sit down together here to discuss about union issues, be assured that the governor is supporting 100%. Kuma kaunti-ini ya Naikuru, Kameme FM, Togo wa Njeri wa Kariuki. Nĩ ngatho wa Njeri wa Kariuki. Na rĩu tũthiĩ riboti-inĩ ya kĩeha kũrĩa andũ 8 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara. Mũtino wa mbere ũhanĩkĩte mwena wa Eldoret kũrĩa ũthinĩkanirie andũ 5 arĩa na nĩ mũtino ũrĩa ũkuruhanirie ngari ya matatũ ya D18 na baadhi ya thukuru barabara-inĩ wa Kapsabet kwerekera Eldoret itũra-inĩ rĩa Mutwot kaunti-inĩ ya Nandi. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde-inĩ Cyrus Kiogora ũrĩa nĩ OCPD wa Chemusei Nandi. Mũtino-inĩ wa kerĩ andũ 3 nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie baadhi ya athii 45 na ĩrĩa kumĩte mwena wa Mombasa yerekeire mwena wa Busia. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ rĩrĩ ya Kenya marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ SHA. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marutĩte mawoni ngũrani, amwe makiuga atĩ matirĩ mareyandĩkithia na mũtaratara ũcio kumana na wagi wa ũmenyo wa mũrutĩre waguo wa wĩra na ningĩ maũtungata marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ mũtaratara ũcio. Arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia nao matarĩirie atĩ umithio wa mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ. Ekoragia na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Kevin Kemaru. Riboti iyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Kevin Kemaru nĩ ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ riboti ya mwanya ĩgiĩ arutwo arĩa merĩgĩrĩirwo kũingĩra university na arutani anene a mathukuru ma secondary rĩu marenda arutwo arĩa marĩkĩtie kwandĩkithia grade cia kũingĩra university kana kambĩ matikahingĩrĩrio nĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi arĩ na riboti ĩno.
Thutha wa namba nene ya arutwo arĩa marakorirwo makiamũkĩra moimĩrĩra ma KCSE gũkorwo nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ, arutwo aingĩ maya gũkorwo makĩaga mweke ũcio kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo yarĩirwo nĩ thirikari. Rĩu arutani anene a macukuru matiganĩte mwena wa Thika makĩũria thirikari gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũrahotire gũkinya grade ya university ũgũtigwo na nja. Ũyũ arĩ Julius Muraya, mũrutani mũnene wa Thika High, kũrĩa mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ aruna ake arĩa nĩ Lilian Wambui ũrĩa nĩ mũrutani mũnene wa Chania Girls na Faith Mwarama, mũrutani mũnene wa Thika Girls Karibaribi. Na icio ihĩtũkĩte irutĩte wĩra mĩaka na inyitĩtwo nĩ aciari, no twende iteithĩrĩrio mũno ithiĩ na mbere na mathomo macio na itikagirĩrĩrio nĩ njĩra ĩrĩa yũkĩte ya kũrĩha gĩthomo, tondũ nĩ tũĩ mwaka ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ ciana imwe irĩ gĩcagi irĩ village itathire university nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. No twende ũhoro ũcio rorwo nĩgetha ciana ciaruta wĩra kuma form 1 nginya form 4 na arimũ maruta wĩra na aciari maruta wĩra, mwana ũcio ndagacoke aikare mũciĩ. Nĩ tuonire arutwo amwe mahotete gũkorwo magĩthiĩ university makĩaga gũthiĩ, angĩ magakorwo marathiĩ gwĩka kosi ĩrĩa matangĩrendire no maramĩoya nĩ ũndũ nĩyo ĩrarĩhio raithi. Koguo niĩ no njũrie thirikari itũ ĩtũteithĩrĩrie arutwo arĩa othe, mũndũ wothe qualified gũthiĩ university mateithio na loans cia HELB nĩgetha mahote gũthiĩ university. Thirikari eropwĩra tũtwĩre kwa apply previously nĩ avevaga kila mtu nondu ringwona amwe baitu betu korwo ati modero eu yari kumbere matingiombire kuthoma. Arutani aya marerahĩra moimĩrĩra mega marĩa marakorirwo makĩandĩkithio nĩ arutwo thĩinĩ wa macukuru macio. Twapresentire ciana 463 na harĩ acio 463 45 nĩ maranyitire A- na tũragĩcoka tũrakorwo na ciana 355 arĩa magũthiĩ university tondũ maranyitire C+ and above. Twĩna arutwo 242 out of arutwo 364 arĩa mahotete kũgĩa na grade ĩkũmatwara university. Na itumbĩte gwikia university arutwo 84. Mwangi Kameme Kauka Mũingĩ Thika. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College. Rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially. Nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme. Wagwa Kameme Kayuka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima Rahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayuka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Fauro producer na nĩ ithaa rĩa mũico, na ithaa rĩa ngwĩraga nĩ marathon, nĩ buruguto na ndakumenyithia kũrĩa wa star 447 hash. Ithaa rĩrĩ nayo bonus nĩ yarekererio andũ a mbere 100 ũguo tũraria marathi na mbere na kũnengererio o mũndũ ciringi 10,000. Koguo changamka na hongũririkanie thĩinĩ wa studio tũrĩ na shabiki a kiumia mũndũ gwĩtwo
Eric Bakita. Geithania cia mwisho tuthiete. Basi reke riu ndumageithia reke nyambire na Mary Hector atige haro na Grace wa Naivasha, Dr. Aris Vijika Ugal, Kaloki ga Kenton Biki Gravik, Paul Matu, Anita Ann, Deno Kimani, Mary Ann, Muriithi wa Chapo, Ciara Magi, Anita Gal, Joyce Kahunya, GK The Goat, David Touch, Dogoa Montana Resort, DJ Kipawa na Triple M Mulaya. Na matereba mothe ma ngari cia NUS Naivasha o hamwe na andu anduthi Jesse anduthi Naivasha. Asante. Aya undu wa Nyandarua na ihenya. Ngwambĩrĩria na Roger wa Nyama, Eric wa Kirinyaga, Marian, Blessed Wambo, Estangige, DJ Kipawa, Karo Kazima, Karika Muranga wa Mukaria, Mageitheke muno mitambo-ine na Karika Muranga ni manjetere ni gucoka ndiracoka. Gucoka kuma ku? Ndi guku gwa thikũ cigana na njoke bũrũri wa nanja. Ikara bũrũri wa nanja. Okay. Ona nginya mwina Jimmy ni amaka. Twina ndoma juu guku. Njoke bũrũri wa nanja, at least tuthie tukakirute wĩra. Urutagira wĩra ku? Mwena wa Saudi Arabia. Saudia. Asante sana na ngatho cia munya by the way. Ikorwo we uri umwe wa aria matuthikagiria me kure mwena wa Saudia. Fio. Asante sana no wagicoka kuu ri. Ukigeithanie muno. Nigugeithania. Aya wacoka Naivasha ri. Ukugeithania muno no mutigithiete tukire guku. Ndithiete nie. Ningukite na kindu. No tutirimaga. Tiremaga no ningukite na kindu no tutirimaga. Ndanyita. Ohoro ucio ri. Ohoro ucio ngiri naguo. Asante sana. By the way ni tukenaga muno ni undu wanyu, ni undu wa gutwenda na guthikiriria kameme. Ona kuria kuri team Riremboka. Team Riremboka ni mukoragwo mwi active muno na nĩ ngatho ona nĩ njũĩ nyamũ i group-inĩ ingĩ icio ingĩ ciothe nginya kũrĩa gwa kũrekereria kodi ciothe nĩ cia kameme kwĩgangara Canjamũka Arahuka koguo the na mashabiki mothe mũkĩgeithĩke na Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kwenda kameme. Amen. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ acio nĩo mashabiki rĩa tuma nao akiumia na ngũririkanie kũrĩa gwa *447# kugwirire kuu ni mbeca box na ithathatũ we ugacagũra kamwe ugakorwo wi mbeca-inĩ rĩu ndĩrenda tũrĩhe biru cigana ona tucokererie mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Macho Juu gũkũ nĩ gwa kameme. Ũrũmwe wetu nĩo binya yetu twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara-rĩ kithomo urimi ugima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ twĩ Ngema Gĩkũyũ Embu Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria akorwo umite Ngema ni uraurua wiyandikithie we member wa Ngema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Ngema aria maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimũrĩ yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Mathaa ukamenyithio ni Peters Kenya thukuru ya wikirire motungata ma ikiro kia iguru hari uthomithania wa utereba kuri we murutwo urarikiria form 4 turakwira hongera muciari mwana waku eyandikithia eguthomithio utereba na ongererwo motor vehicle maintenance road safety skills ndukorwo ni mweke uyu tucerere Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador Hotel Kasarani kungethera Equity Ruai Kahawa Wendani Githurai 44 Zimmerman Kahawa West na Koge Koigi na uhure thimo 0705 050504 Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Keri gaka tukiarahuka nyitanira na ataramu kuma Faidika Real Estate magutaririe ciugie project ya weretwo Cool Breeze Gardens Kilimambogo Phase 4 irenda ikamirogwo iri tu kuma Thika Town kundu kwega kwina mae thitima na shopping center yakuhi nyitanira na ataramu kuma Faidika Real Estate keri gaka tukiarahuka na gatonye wa Mbugua Men na Muthee Kiengei umenye thogora mirihire no ri ugika mugunda-ini uyu
Faidika Real Estate, jijenge na faidika. Kameme Kayoka Muige Kameme Kayoka Muige Mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. Intake ni ravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake ni ravie na mbere. Tosherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue. Hakuena Railway Station Roundabout. Thika Road Campus, Roiro Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya dhimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme Kayoka Muige Kameme Tigashirithia Dogo ito ona muna makuru Naruno twamukire wega All Kalau Kameme 99.9 FM Mutapo ukimenyithio ni fegi ya KCB. Fegi ya KCB makiria magukoro gikenera zero ledger fees. Riu ni marakuhe 100% asset financing. Ugakorwo wina mweke wa mathaa 24 hari thikũ 7 cia wiki. Hagũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makĩria ukaheo nginyagia rũni rwa milioni 250. Mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biashara yaku. Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB irugurwa Central Bank of Kenya. Huu mwaka mpya sema yes kwa ulimwengu mpya wa burudani hapa Star Times. Furahia burudani tele kwenye favorite channel zako. Lipia miezi miwili ya subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Fungua mwaka mpya na adventures kibao kwenye Kiri Channels. Sport ya kusisimua kwenye Carabao Cup, Bundesliga na La Liga. Nani ataibuka mshindi? Sinema za kusisimua, telenovela za kupoza moyo na burudani zaidi kwenye Star Times decoder yako. Download Star Times on app upate burudani wakati wowote mahali popote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Thukuru uria ungithomera guku bururi-ini wa High Standard Tiogene Petans Driving School and Computer College aria ni ahotani a ngerenwa ya Road Safety Award ni undu wa gwikirira uhuthiri mwega wa barabara. Na riu Petans Kenya ni tukureheire hongera special offer ya 30% discount ya kuhotithia arutwo aria mararikirie form 4 kwigwatira kothi ya utereva na computer. Nayo tucerere Kiambu Petans Plaza, Kasarani hakue Equity, Nanyukie, Mwea, Embu, Naivasha, Kitale, Gilgil, Engineer na kuge kuingi. No yandikithie kugerera our digital platform neo *483*4# urumirire makinya. Hahoro makeria thimune 0705 050504. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayoka Muige geto Mr. P. Geto Wangari wa Macharia. Ani twashokereria. Yes. Twi guku twina mundu gwitwo Maina Jimmy. Kabisa. Na band yake. Asante. Na guririkanie turio live kore mwena wa Kameme FM official fan page. Kuna mwena wa Facebook. Na kure watu 0014 onakuturio kuo na gutwandikira message yaku. Thegi muno mundu gwitwo mwaniki wa Dania kuma kure Nyathuna anasema kwa mitamboni sana. Mundu gwitwo Monica Monkey kuma kure mwena wa Nyeri ako mitamboni sana. Na mundu gwitwo Fita wago igwa onakera njira mitambo-ini muno. John Shikegwa aratura twenderitherie birthday njega. Ni Ramayas kana nitore ni ririko? Ramayas Karaoke Nyambura. Ramayas Karaoke wa Nyambura. Ni hende arakinyia miaka 6 kuma kure mwena wa Kahutini. Ni Kahutini kana ni Kahutini Githiga. Kahutini Githiga Kagema. Edithirio ni mundu gwitwo Antimado John C. Eganithetie Antimado. Antimado na Antimado atume kitu. Si kuwish tu mtu happy birthday.
Endeleza biashara na Equity Bank. Gumenyithia te fegi ya Equity ni marakuhe mweke wa gukungwira na gutwarithia biashara yaku na mbere na njira mwanya mwanya. Mena mithemba mingi ya accounts iria ukuhingia mabataro maku na gutiramakania wira uria uraruta wa ngari. Okorwo wi mundu wa salon, no okorwo utwarithagia nduthi, no okorwo uruta wira wa kahoteli, no okorwo wendagia duka Agrovet na indo icio ciothe. Oho ni maheanaga gobo cia guteithiriria gukuria biashara kana uturo waku. No ugure stock, ugure ngari wake kana ugure mucie. Niguo. Kwetukira gobo iria marakuhe. Wednesday tariki 15 mweri uyu fegi ya Equity manyitanirie na Milele FM magakurehera road show mwaki. Road show ne kabiriria ko ikabiriria Dagoretti Corner maigire Naivasha Road ginya Gitanga Road mathie Kawangware Donyo Market marikiririe na Kagemi makoro na tangathi yothe a Milele FM ni Luvicha Mudogweto etago Ruchivia Ruvicha warutako Luchivia Will Brother na comedian Mitch Makwakwa. Na moini magasajamuro ni Mudogweto Bahati na masajamuro ni Young Famous Dancers. Na Equity Bank mwekwira endeleza biashara na Equity Bank ko maruga atia geithio ni mundu ugwitwo riri mundu ugwitwo Sami wa Karura ka Munyaka arauga twi hamwe muno kuria Karura na mundu ugwitwo Musasu wa Wanjiku akoragwo haria UJ endagia nyama macho juu ni jwe ni mamuwe inde igothe mamukiria Musasu bypass dihotaga ego jesi nore yake nai na gikonyo wa thoko ya Kayole arauga pamoja sana. Yes. Na mundu ugwitwo Jared kana Master akuria kwa Bishop Ben ajira goithie muno. Nelson Jogona nenda kuona areme kuria gurikani tulio live kure mwana wa Kameme FM official Queen Kamau areti riboru mwero wa MK0 mundu gwitwo kuoneka Evelyn na nyitaheru bwa gwetetie mundu gwitwo Jane Mwai ayo the meme taboine kuma kuria City of Angels ni mundu gwitwo David Kariuki wa UN akomitamboni sana. Mundu gwitwo Michael wa Gatheti emitaboine muno na atumia ake atatu ariga kindu haya manatu thikiriria hau mundu akia success mundu gwitwo Mr P mwena wa ngari geithikai muno ni Martin kuma Gashosho akaiga tumugeithirie mamu wao niwe Evelina Muthoni Gashosho mukore asante sana na all the scrap metals hado maruma asante Ketwa Taku kuma kuria wa Gige anasema ko tuned sana mundu gwitwo Maina kuma Naivasha members base salimia Sami how members base Jaba base hare jesi ya Kajaba well tuned twategea weekend oyetagwo Jai kuma kure mwana wa Githumu niguo mundu gwitwo MC Boro Ebeneza onake emitaboine muno kuna mwana wa Facebook kwena andu ta Lekimu Afrika mundu gwitwo Lian na mundu ugwitwo Mary Hector Ndamu na Daniel Waithaka arauga ngari ni ya KBB 273L TKN Sacco na kigeithike muno na geithia thii yothe. Mundu gwitwo James Kanyi arauga emitaboine muno na acio angi othe Peter Irongo arauga Paul we mwega geithiria wa ngari muno Daniel Waithaka na yore thiini na Lekimu Afrika ri umuthe no utumite ndumiririria nyingi muno thini wa page ya Kameme FM official mena ona ucio ngigwitagwo kwendeka to kwendeka Evelyn kwendekwe Evelyn ucio Evelyn ucio no atawa macho juu ona etagwo kuoneka kuoneka Evelyn yes. Acio ucio nake ni andikite ona Mary Hector na John wa Nduthibiriri kure mwena wa Facebook niguo ndira tucokererie rwimbo-ine macho juu leta kitu na he mundu retia namba yaku ya thimu haha ndioi no de mahengere ndu wa mundu ngikorwo na wira yes either birthday party uhikine ngikorwo na kirabu ngienda tuke to perform yes ona kanitha-ini no tuinaga kila pahali kabisa
tondu ucio namba yakwa nĩ 0726 Maraigorore kamera. Uguo. Nĩ hega hau. Ni. Namba yakwa nĩ 0726 715 861. Sokera rĩngĩ. 0726 715 861. Kabisa. Thank you. Macho juu leta kitu. Na no gukuririkania kuria gwa star 447 ndagika icio itigarite ciahota gugutua muhotani wa ciringi 300. Changamuka star 447 hash tukeinekereria. Koro wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuretene tondũ wendo cio waku thimagira ta ndawa wendago rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendago rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatia ũkona anja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatia ũkona anja ya ũrĩa ũkwendete. Mandoni ũrimũ mũru wendagota kwendete wage toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ iroiga camatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake kahĩndĩ ho yararĩa ikeno no rĩendete iroiga camatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake kahĩndĩ ho yararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatia ũkona anja ya ũrĩa ũkwendete. Wendo njĩra ya maica wanjoire kamĩtĩ ngĩgira hakiri ndikenda mũirĩtu ũngĩ no rĩu ndĩ mũnogu ndekereria thiĩ makwa ona Firaũni nĩarerekereirie Isiraeli no rĩu ndĩ mũnogu ndekereria thiĩ makwa ona Firaũni nĩarerekereirie Isiraeli ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatia ũkona anja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatia ũkona anja ya ũrĩa ũkwendete. Njũgũna Juja wa Sekendi Mũthuri Iko Karanja wa Kiambu Kaseni wapi Queen Kamau akiwa kule UK United Kingdom. Salimia Duncan Kefasha rafiki yetu sana. And quickly cover your father kabisa. Ngũthaithaga otakana karukenge meriria mothe mangoro yaku kaingia nowe nĩ ũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa makĩrire ngoro katauti ta ya ngari itameuta
utetia mutoka ndungeruruma waugiria mwendwa ngiana mundu muroge kayo tangeigua tho utiongoro ugeikure nani ukewedirie ucuke nituthiete nawe thibitari tugathimwo kwanyu nijukite na ciaria kuma Kanyenda magatuhe rutha twendane hatari guoya makirire ngoro katauti ta ya ngari itameutetia mutoka ndungeruruma waugiria mwendwa ngiana mundu muroge kayo tangeigua tho utiongoro ugeikure Osho MK wa 08 moto kubwa Ikayo ndagatana ningo twarite gwitu tukona ciari yakwa na mami witũ gakwenda kwanyu nĩnjũkĩte na ciari kuma Kanyenda magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya wakĩrire ngoro katauti ta ya ngari itamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma waugiria mwendwa ngĩana mũndũ mũroge kaĩ ũtangĩigua thogutio ngoro ũgeikũre hapo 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 Jogona wajuja macho juu, macho juu, macho juu. Selula. Asante sana mitaboine ya Kameme kayo kamwige woko mwago wagerete kwagira na kurikanie ndagika ni 25 ndigaru cia gutu muhotani wa kinyagia ciringi 300 ata ukorwo we niwe muhotani no rira fatara gwika no kaundu kahothu muno kuguthuka kure gwa star 447 hash gorire ku box na 6 we kaguthuka hau okoya kamwe na ithu tugaka tugakunegereria kindu gigwitwo cash rautha riri ndiramenyithio ndina hotani mundu gwitwo Eunice wa boy wa Kamade Eunice wa boy wa Kamade kamenyithio we besha-ini na mundu gwitwo Jackson Dhuku yedo akaguthuka kure gwa star 447 hash no gacagura box yaku hotani wakorwo we besha-ini na ho kuririkani agikorwo ni urenda skiza tune urabatara gutuma demo n kuri 23175 23175 na gutuma ni free ndure kindu urarego na watuma ni gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ena ndeto makiria tuma demo n kuri 23175 na gutuma ni free okay macho juu mitaboine ya Kameme kayo kamwige nigetwo Mr. Peak na Paul the producer na nigetwo Wangari wa Macharia na Wangari ndina hotani kore gwa star 447 hash ndana engereria hotani ndagwathana nao na ngorire no kaundu huthu muno kore gwa star 447 hash box ni 6 we ugacagura imwe
ithe tugoka tugakunengereria ki tugakunengereria mbeca taru ndetha na mundu gwitwo Jackson Thuku kana Jackson Murage wa Thuku. Oh yes, Jackson Murage wa Thuku. Jackson kwero atia Gutire na uru we mwana uriku wa bururi wa Kenya? Ndi mwana wa Naikuru. Guo muratuthikireria? Niko ndiramuthikiriria. Ithe turakuhurira kuma guku gwa Kameme. Tondu amenyithio we no waguthuka kure gwa star 447 hash. Ndaingira kuo gwa star 477 hash. Maita maigana? Ndaingira maita matandatu. Maita matandatu ni ukurite kindu? Ni ndatuika wa kuhotanira kirigana rimwe rĩa 72. Oh, 172. Jackson ile akenete. Congratulations. Thank you. Na mbeca icio igituike kirathimo kuri we. Nĩ igũtuĩka kĩrathimo kũrĩ niĩ. Asante sana no tugeithanirie Naikuru. Nĩ ngũmageithia. Aya, angari na to Jackson tu ona mundu gwitwo Eunice. Ugathana na Eunice. Retwo Eunice wa Boi wa Kamande. Tuigwa nake heotanira ki? Eunice. No ocio. Eunice. Aririkana no kuguthuka kure gwa star 447 hash. Box ni ithathatu. Niguo. Oka undu kahuthu. Ukorwo uri muhotani. Kumaraga ati githanaga na Eunice. Guku maranjira gugeithie muno no wagithio ni Triple M Muraya. Ndageithika. Na Jane Wanjiku wa Sun City. Ni wacemania na Njigwe kana ni akuoya. Eunice mbeca nĩ ciaku. Ata gwĩciria. Eunice. Yes. Wa Boi wa Kamande. Kwero atia? Wega muno. Gĩtagwo Power Producer tũrakũhũrĩra kuma gwa Kameme. Tondũ tũramenyithio we nĩ waguthuka kũrĩa gwa star 447 hash. Nĩ ndaguthuka. Maita maigana? Maita matatũ. Ndaga kĩndũ ndacoka rĩngĩ rĩa kana. Ndoya box namba 6. Box number 6. Nĩ ndake ngirikana rĩmwe rĩa 150k. Ma. Rĩu we maũndũ maku akĩrĩ mega? Nĩ mega biũ ndakwĩra. We Januari rĩ arĩa angĩ makiuga kwĩna riũa we ndũngĩrĩigua. Niĩ ndingĩrĩigua nani. Congratulations na mbeca ici ituĩke kĩrathimo kũrĩ we. Nĩ ndakena mũno mũno. We mwena ũrĩkũ? Mwena wa Gĩtengera. Tũgeithanĩrie mũno Gĩtengera. Nĩ ngũgeithania mũno. Asante. Thank you. Aya, icio nĩ ciathiĩ na Eunice. Ndĩrakũmenyithia hau harĩ ona ciringi 300 cigwetereire hau. Na ciringi 250 itirĩ irona mũndũ. Koguo tũtigĩtie ndagĩka cigana 20. Changamka. Macho juu. Leta kitu. Ego mwagira negena harĩa thutha. Orera. Wamenya mwagire. Mwagereire mau. Matatu. Mwagisere cigana? 300,000. Na rĩu ici tũngĩmuna ingĩ Macho juu akĩrĩ mũndũ wa marebe angĩtha. No mwagire. Muona rĩngĩ nake maũna rĩngĩ. No mwagi wa Ndarama rĩ nĩendete music. Tondũ ona arĩa tiga rĩu nĩ teithio twamenyire nĩ Mwangi rĩ na agĩhĩtia kĩgeithania rĩ twamũhũrĩra thimũ akĩgeithania akĩmenyaga nĩ Mwangi wa Ndarama. No he nĩambire kũra rivarori. Nĩguo ndĩrakwĩra ona thaa ici angĩhĩtia neo. Nani matatũ nĩ kwamba kũra kidogo. Ũngĩethana na Sami. Macho mangĩikara thĩ. Aya gĩchangamkei nĩ kũrĩ gwa star 447 hash box nĩ ithathatũ ũgathura. Mwangi nĩ ũyũ ũrĩa gũthiaga na nĩ ũyũ gũtikoragwo atĩ kwĩrwo atĩ anga ũkũhũrĩrwo anga ũrengwo cigana. Nĩ hau ũkĩhũrĩrwo thimũ rĩ cikoragwo ciĩ thimũ-inĩ. Nĩguo. Na gũtirĩ atĩ ngũcoka we nĩ ngũkũhũrĩire ndũgĩke atĩ ndũgĩke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ harĩa. Hau wacagũra ka box gakorwo kena mbia pap thimũ-inĩ yaku. Nĩguo. Macho juu leta kitu. Yes.
ndakũra mũno iria itarĩ nyakenyoro Maina Jimmy akiuga anjethere kairĩtu nayo ndegwa nĩyu maga mũthĩnji thutha gĩkungia waraceima mũthenya barigisi gĩtanda gĩakwa gĩkĩinie mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmũmũnyana gĩtanda gĩakwa gĩkĩinie mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmũmũnyana Mamenyaga atĩ kairĩtu ti kamaina na makĩnjĩra niĩ ndikeohe na njamu ndathiĩ wĩra nake maina gacoka nyũmba makĩrĩanĩra ciana cinage ng'aragu gĩtanda gĩakwa gĩkĩinie mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmũmũnyana gĩtanda gĩakwa gĩkĩinie mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmũmũnyana Tachi tachi Eguo njanuke mũtumia ararotire areta maina na araina mina ciarute kana karoiga leta manji macho juu kĩnũthia wa njiro niĩ ngũtũra ta mũbĩa gĩtanda gĩakwa gĩkĩinie mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmũmũnyana gĩtanda gĩakwa gĩkĩinie mũikaragĩra cindi yakwa mũkaigua mũkĩmũmũnyana haya macho juu akili Salimia Pastor Mureithi sana na watu wote wa God Mercy. Na andũ no marathi na mbere na kũnengererio bonus kũrĩ gwa star 447 hash. Tũrorete gũtirĩ haitha atũgĩtirĩ haitha wahota gũkorwo wĩnu ũkũinũka na ciringi 300 changamka star 447 hash. Ndio tũgĩkũnengereria mwago wa rwĩmbo mwena ũyũ wena mwena ũrĩa ũngĩ wĩbange na thimũ yaku. Aririkana bonus na irathi na mbere na kũneanwo wahetia 300 he 200 ma kĩndũ wahetia 200 he 100 rĩa kĩndũ wahetia icio he 50 itaraga 30 na nĩngwĩrire wageria maita maingĩ kũrĩa gwa star 447 hash hota gũkorwo wĩnu ũkũnengererio bonus ya ciringi 10,000. Soka kanitha rĩu tũgire hĩndĩ wengetie na kĩgoco ciana cia baba nĩtũine rĩmbo twĩna kĩmako tondũ ũronĩa gũtũria gwakĩũkirie gũitĩka tũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Wathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ithuĩ ciana cia ũthamaki wa igũrũ mũikare mwĩkũraine. Ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wehirie tene, omakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie kuma roho wakwa mũra. Ũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Wathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ithuĩ ciana cia ũthamaki wa igũrũ mũikare mwĩkũraine.
arĩa marĩ na roho amwe nĩmecagũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ingĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine Tharia wiki na ũici ona ti kũragana ũmena mũndũ na mũku ona ũiru na maitho ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti ingĩ ciana cia thamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine Hallelujah! Mina. Mikono juu kwa Yesu. Gospel nenda kwa macho juu. Sasa. Haya ni mikono juu kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu. Kwa Yesu. Na ngoririkania ndagĩka na 19 itigarĩte cia gũtua mũhotani wa nginyagia ciringi 300 na no kũguthũka harĩa ha star 447 hash star 447 hash ndakumenyithia hau hena box ithathatũ we no gũthiĩ ũcagũre kamwe na thaa ici tũkĩinĩkĩrĩria number 2 ndirona ĩthiĩte ũru ona number 6 ti njũru na number 3 hanini ndagĩgũkunyĩra thiri star 447 hash box na ithathatũ ũcagũre kamwe wahota kwĩhotanĩra nginyagia ciringi 300 cash Hallelujah. Sifo Waithaga. Etagwo Davidson Macharia. Nagĩithĩka Sifo Waithaga. Hallelujah. Leta ingine. Usalimie Mrs. Bochini, Assistant Chief pale Maragoli, tunakuona sana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake Hallelujah. Wapi makofi kwa Yesu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Mungu wa miungu, fadhili zake ni za milele. Ametenda maajabu, fadhili zake ni za milele. Aliumba mbingu na nchi, fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota usiku, fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota usiku, fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Atuokoaye na watesi, fadhili zake ni za milele. Atuokoaye na watesi, fadhili zake ni za milele. Aliumba mbingu na nchi, fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota usiku, fadhili zake ni za milele. Atuokoaye na watesi, fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wega Mwathani, wega Ngai, wega Mwathani, wega Mwathani, wega muno, wega Mwathani, wega muno, wega Mwathani. Kongo Inyasai, Kongo Inyasai, Kongo Inyasai, Kongo Inyasai, buya muno, buya
Nyasaye buya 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 muno buya Nyasaye na uririkane ndagikane inyanya digaru ndagikane inyanya digaru cia gutua muhotani wa shiringi 300 kure wa star 447 hash buya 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 muno buya Nyasaye Kongo Jehova Kongo Jehova Kongo Jehova Kongo Jehova Kongo inisi Jehova nyo Kongo Jehova Kongo inisi Jehova nyo Kongo Jehova Asante Yesu Asante Yesu Asante Yesu Asante Yesu Asante sana Bwana Yesu Asante Yesu Asante sana Bwana Yesu Asante Yesu shangwe na vigelegele makofi kwa Yesu aya haleluya muthikiriria uko kwagira tukinikiriria ndagikane mugwanja digaru na ndakwira kure gwa star 447 hash andu no marathie na mbere na kunengererio besha na ndakwira ndagika icio mugwanja kana ithathatu ahota gukorwo we no kuinuka na shiringi 300 ndirona andu no marathie na mbere na kunengererio bonus ya shiringi 10,000 nengereirwo andu aingĩ take koguo we onawe wahota gukorwo nĩ gũkorwo wĩ mũhotani tũkĩinĩkĩrĩria ithaa na no ũndũ mũhũthũ okũguthũka kũrĩa gwa star 447 hash woeka box kamwe tũkũnengereria cash yechikaraga njũthĩrĩria thũmbĩ rĩakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ũrĩa tũmo mamĩcũthĩrĩirie akĩmathĩ no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ningĩ ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Hallelujah. Yesu arora tũmoni akenire ĩna gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩkũguũrĩria na njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ningĩ ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma haleluya shangwe na vigelegele kwa Yesu Yesu arora tũmoni akenire na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩkũguũrĩria na njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngĩkahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Luka na tũkĩinĩkĩrĩria andũ no marathi na mbere kũnengererio mbeca kũrĩa gwa star 447 hash star 447 hash star 447 hash kũu box nĩ ithathatũ woe kamwe tũkĩinĩkĩrĩria shangwe na vigelegele wapindulu Luka makofi ya Yesu nawe maina ndũngĩrĩkĩrĩria ũguo na hĩndĩ ĩngĩ tũigĩte twambĩrĩrie ũguo ũngĩ namba ya thimũ na ihenya tũkĩinĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩguo wa mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra kawĩra nĩguo no akĩigua nginya kĩgoco nĩ ũkĩringithagia wega biũ yes namba yako ya thimũ nĩ 0726 715 861 0726
715-861. Asanteni sana. Asante. Tu introduce badi yaku na ihenya. Badi yakwa omuthe tuma na mundu gwitwo Mwangi wa Darama, kijana kutoka kule Embu. Tuina mundu gwitwo Sware kutoka kule Mumias. Niwe uma na bass guitar. Yeah. Tuina John T. Cuban niwe uma na keyboard. No ndaigwa no akanitha. Ndaigwa ule arathaka tonya mututu akire wakari. Ona kwa ndi ale muhonoku. Ona ale muhonoku etagwo John. No kumaje gwetwo John. Johana. Kuma maje kumweta John T. Oigwa Johana acenjio tuika John T. Ndio na wabie. Aya. Nake mundu wa backup etago Jeff Musani. Jeff Musani. Yes. Mutaratara wa ikeno muthi hana atia. Mutaratara wa ikeno twaima hahari. Twathie hari ya OJ kwina andu meguthie keno na hena andu meguthie hari ya bypass. Riu naguo rucio ri. Yes. Tutigacemania twambe tucemanie hari ya kanitha thomaga hari ya God Mercy. Hari ya Morem Dadora. Kabisa. God Mercy International Chapel. Asante. Yes. Agithi kuga tugeithiria mutungatiri. Ngamugeithia muno. Asante. Yes. We nawe form leo iko aje? Nyagarura kamera. Nakono. Sina form. Udathie mucio uguo. Athi mucio uguo. Asa. Ndathie Rimuru. Ndaririkana ndina form. Tumeenda sightseeing ya Plan City. So riu ndathie Rimuru. Alafu riu nyinuke. Kabisa. Tuonane Monday. Asanta. We nawe mutaratara wa muthi. Kwani leo hamna form? Leo hatuna form aki. Mtu wetu wa form leo kidogo. Leo kidogo ametuonyesha mgongo lakini hakuna shida. Niguthie ku bypass ya OJ. Before muthiete ku ri nitukumenya Rimuru igora thi thacika na kana hotelie. Anko agiwa kaundu. Usifanye hivyo. Anko akisema kitu no hotelie. Ketwaririe haha thutha wa hema. Tone maundu ma anko matiukaga uru. Kama anko kona form mimi hata siendi home, sina haraka. Aya, we na kugo horo na ihenya second igiri. Nie ndakena gukinya Kameme. Yes. Ndi mukenu muno na nie no wiki ino nyambate riu. Tukona na miaka ingi. Nagatege thabari njega wagicoka na kuria Middle East no kigeithia andu acio the na ni ngatho muno ni undu wa gututhikiriria ona mwina ku mundu gwitwo Bakita ini yoyo riu nani ndauma haha to gukinuka gwitu Naivasha na ndakena ni guka guku ndagoca ndatigio ni kuhonoka Nitukurora ni atia. Asante sana. Hingo gidoka. Ona yo agithi kuria gutuithanirie muno kabisa kure mwena wa Naivasha. Na ngatho cia mwanya. Ate? Ageithie tuiretu twao. Asante ngatho cia mwanya kuri we muthikiria Kameme Kayo Kamwigi gutorana na ithuĩ kumarĩra cihandire thaa 4 na rĩu ciagera thaa 8 kuri inyuĩ mwahotana. Congratulations inyuĩ mutana hotana. Mũndũ gwĩtwo Gathuke Mũndũ nĩ aroka haha na kĩgĩna kĩingĩ koguo nĩ wega ũgerie mũnyaka kũrĩa gwa star 447 hash na Ngai akũrathime mũno muthikiria Kameme Kayo Kamwigi. Ũgĩe na weekend njega, ona wiki ũkĩte ũgĩe na wiki njega na Ngai akũhe ũgima wa ngoro mwĩrĩ o hamwe na meciria.